ngano ikaganwo iheo sigoro sigatuganwo no direte igu reboru isama rokirete roro wade ikerire moro wage kwatweke gogona moyo watene ketubona guo nikogotea winamire nabogagai Mwathani ni twagutia na twagucokeria ngatho gaturume ka uthingu muthamaki wa riri gutire ritwa ringi ria gutio kuinamirwo na gutio tiga ritwa riaku gaturume ka uthingu nikio Mwathani twanyiha nyarire-ini ciaku na nigetha Ngai utuhuthire ta indo ciaku cia wira muthenya wa umuthi tukiariria ndungata ici ciaku mutura muoyo nigetha Mwathani umathererie utheri wa kiugo giaku na nigetha umahingure maitho ma kiroho na magutaukwo na makumenye. Paulo akiaria riu no ende kumenya hinya uria wakurutire gikuini na keja Ayubu akiuga niguo kuigua arakuiguaga riu ni akwiyoneire na maitho reke Ngai utuhuthire ta kiugo giaku na nigetha andu aya magutaukwo muno makiria mataukwo njira ciaku mamenye kiria marabatara na uria magirire gwika na makinya maria magirire gukinyukia nigetha Ngai utwarane hamwe na ithui thiini wa ritwa riaku itheru na kio kiugo giki kiingira thiini wa ngoro cio na meciria-ini mao kugia na ugaruruku na anja ya miturire yao nigetha gutura kumenyekanite wi Ngai Ngai wa ngai ciothe na nikio Mwathani witu twerekereria na kuri utuhuthire na ni wega-ini waku Ngai na wa Mũrũ wa Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen.
Amen. Amen. Wow, happy new year. Happy New Year to studio. Officially. Turacugagĩra na gũkũnja. Yes, no rĩu twacokereria officially gũkũ mĩtambo-inĩ. Amen. Gũkĩoka mwaka waku no wambĩtie wega. Mwaka wakwa nĩ mwega mũno. Nĩguo. Na tũrakĩambia na mahoya. Kuma Monday ĩno. Tũkarĩkĩrĩria mweri 30 mahoya ma kwĩhinga. Na nĩkĩo nĩ tũragĩthiĩ tũkĩupdateaga andũ mĩtambo-inĩ itũ ya kanitha na status-inĩ ciakwa cia WhatsApp nĩgetha andũ mone makinya marĩa tũrathiĩ tũgĩkinyũkithagia o mũthenya nĩgetha tuone andũ othe nĩ twarathĩra mwaka wega nĩ twaugire ũhoro wa kũrĩkĩrĩria tũkĩhinga mwaka rĩu no wega andũ makĩmenye nĩ wega kwambia na Ngai na kũhotha mweri ũyũ mwana mwaka ũyũ wothe nĩkĩo twĩ mbere ya Ngai nĩgetha andũ tũneane mwaka ũyũ kwĩ Ngai nĩgetha Ngai atuonekanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Twatiganĩrĩire kũrĩa kwa Wacuka. Ona ngona tarĩ marindi. Twokire no kĩndiga haha rĩu tũkĩohoranĩra haha na ithuĩ tũgĩthiĩ na chia handũ. Nĩguo. Na tũgĩkorwo na igongona rĩega mũno. Tondũ twathire ũtungata. Na twarĩkagia kũhoya gwĩ gũtuku mũno. Thikũ ici kwanja rĩu chia atuĩkĩte ndungata. Atuĩkĩte ndungata. Hiuka kũndũ kũnjĩra nĩwe warutire wathani tũthiĩ tũkahoe kũu. Na akĩrikĩra mũno. Ngai arathime maina wa Maryland. Na twakinya kũu nĩ na gũkũ Utawara. Tũingĩre na kũu Utawara thĩinĩ. Ndathokaga thimũ hĩndĩ ĩyo. No mia nindi ndona aikarĩte serious ũguo. Na tũkũmũcuka tũramũcuka tondũ ndaratũigua. Aikarire serious ingĩona ahana Eroda kana evangelist kũrĩa gwitũ PCA me hau mahurũkĩte na magaikara wega na rĩu ũrĩa aikarĩte ngĩona rĩu haha ona ndikwenda mĩario mĩingĩ tondũ twĩna Eroda na tugagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. So may God bless you Mr. Maina wherever you are. Atũthiĩ mwĩta Mr. Maina Elder Maina nĩ Elder Maina no mũthenya twakũhoera officially kamũira referee wakwa nyua gũigĩrĩire moko thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ. So Elder Maina Ngai akũrathime mũno. That man was ever serious. Ona tũkĩhoya kũu rĩ arĩ serious ndiĩ ndona serious ũguo koguo nĩ watũmaga theke wero watũmaga theke. He was ever serious. Na tũgĩkorwo na ihinda rĩega na tũkĩona guoko kwa Ngai twatiganire nake kwĩrĩti mũno almost thaa 5 irorete na wene tuonaga kũrĩa ũrĩa ũreka no tũtingĩhota kũingĩra live tondũ twarĩ mahoya rĩu ndacokire kũingĩra tũkiuma na ngĩgĩkora no arĩkĩrĩria no tondũ twakĩambĩtio kũrĩa tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake na rĩĩtwa rĩake. And one the power of transformation. He bica igĩrĩ ũngĩthiĩ Facebook-inĩ yaku kana YouTube-inĩ kũrĩ mũndũ ũhũrĩtwo nĩ kĩenjibara Gacoka ũgakora mũndũ ũtũnganĩte na Ngai tũgakiuga surely nĩ kũrĩ Ngai na Ngai akĩamũkĩre ũgooci na gĩtĩo. Na rĩu ndio ũrĩa ngũkwambia tondũ ndĩna ndũmĩrĩri nyingĩ cia andũ niĩ ndũmagwo kĩama na niĩ gĩakwa nyendaga kũruta nĩ ũtũmĩtwo kĩama ndĩna ciama rĩu kĩama kana ciama ndĩna ciama makĩria ciama magana merĩ ngororere nyendaga kwaria ma nĩ ciama 237 tondũ kũrĩ kũndũ andũ maragwetereire na matina kuona tũndarĩthie Israel akaja mũndũ anjĩra thank you doctor akaja andĩka doctori ĩrĩa DOKT thank you doctori kũnjũrĩria kĩũria kĩu we were waiting for him ane hatu kumwona asa mere atiriri tondira me Israel mere no rũciũ ti Israel hewa ugatiriri mwambie Farodhi aache kutuchezea sisi tunajua kile tunasema we are waited for him because hiyo safari tunajua mahali ilitoka yudine ka safari kale kokoga kale gakiumire muthini Wednesday kana majeteire na nyuki andũ Ngai rĩu mũndũ endia mwene no tũma maina theke no gatũma Eroda witũ atheke tondũ rĩu rĩ andũ ndĩna rĩu messages cia bikũingĩra tũrĩrie tu tondũ we are waiting for him tondũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ twarĩkĩrĩirie rũgendo wega mũno Sadi ndakĩrĩ kanitha-inĩ Sadi warĩ kanitha-inĩ Friday to Israel rĩu mahaha ndĩrathiĩ ndona nginya Ruso wakĩrĩrĩcio police station ina arenda kũmenya ndamwona nginya auga nĩ akũhũra thimũ no menya mwarĩ nake Sadi kanitha-inĩ no mũthĩ arenda kũmenya nĩkĩ ũtanathi kũu andũ maragwetereire ũthiĩ nĩ ndiũkĩ nĩkũ
no ngirora andu aria othe agone matuine ndie na ihenya matuine ndure na ihenya na kwa ngoma ndurathi na kwaga ngai kuu ona ndukinyaga riu he andu maragwetereire na nikio andu ngai aria othe murandomire kiama ni ndakinyia ni agutwira kana ni agagitwira kana ni agugikira otoria jaji akiugaga twetere uamuzi wa koti riu na wali na big announcement last year mweri bena andu anereire gwokire kiundu ngai turamwe hokeku aginyie ngeithi cia wa Ngaruiya Ana njiri tugugeithia muno ne bishop ndageithika muno na twagicokeria ngai ngatho he mundu ranjira ati ni kundetereirwo ati he kundu yetereirwo ke nguthomera ino ya muico mwira tie gutuhingica ithui handu turamwetereire no turonire twetereire uthio wake umire no ndurire when wetitwo tukiuma kiria kwa wacuka ngigwo kihurwo thimu roke kuhunjia na ngiroka kuhunjia aturario horo wa barothi wa thayo ani arauga atiriri mwambie barothi ako smart lakini atujulishe kwa nini tuliachwa na mshangao kwa nini tuliachwa na mshangao atiriri Romia nie gwiraga ndithia kwendia migunda thia kohera migunda ni undu wa diaspora na hoyaga moigire ataito hau kugo ndikoragwo hau ni undu wa anything else and there is no a benefit gainaga ona mutindehaga ndi hau ni undu wa diaspora naguo muthi ndaroka guku ni atiriri ni undu wa murugamo wa andu aya mwire atiriri nona huyo kai ore bojeshi wakore huyo ni nani wakore ira barothi to praise ithu turatigia kwajera ni ndamakire ndaigua kurio ni nda ndaigua gutwikira ndari gukahurira barothi kandi kamuhurira ni ko guthi kule manjetereire he kundu retereirwo ngwiciria barothi ni ingi thutha uyu sawa atutoria barothi kana hasara nation tondu kinya hasara turio ni hasara nation tutimenya gora kuthia na mbere kare mauti Kenya Arabia Farothi, you know where you're supposed to be. There is a sacrifice you offered a lot, and you have waited for the accomplishment and telling us like Nehemiah, ukuta umekamilika. Unire tekejere bara cianyu ni ndoka kuhunjia andu agai ukai inbox marauga ate he kundu uragirire gukorwo gugithamwo kuba ne macio ndigana ni micio mu bahituku ni kurigagwo ni bwauga atiriri na ni ndona tatu ko acuka mundu ori akiru wekire tu ko acuka mundu eri roguo sawa ni ndakinya ripoti yani andu angai atiriri tarekeje ndemu makie nona wira wa ngai wira wa ngai wira gwo tenda wema enda zako that's true warikia kuruta wira wa ngai ni ugayaga irathimo that's true wanyita na warikia kuruta ri ndoikaraga hau ati wetereire urathimo urathimagwo githiaga na mbere tureheire na natwira tutige kuga tenda wema enda zako he mwali wa ithe witu ametenda wema wanatenda wema wanaenda zake mugwanja bwana spesa utia kuhudhira andu othe kiugo kiu andu baata kugamburwa bwa faro reke inde wire andu ngai akoro he mundu wambeirwo ngoro njega neni na ni ngoro yakwa ikoragwo na thayu ona ungihitiria ngoro yakwa ikoragwo na thayu na hindi ndathi guteithia ri ni ndeithagia na ngoro imwe ni ndeithagia ndihwa ndeithagia njokerio ngatho ndeithagia tondu uria undumite wira ucio ri niguo thiaga kuruta na ndarikia ni ndimwiraga baba wira uria waheire ri ndauruta na ndaukinyia hana ngamure niho wendaga nginyie akoro ni warega kurika hihi ni undu wa uria ndarutagira ngagithia haria hangi. Hallelujah. To God be the glory. Message yo thene mwakiamukira mundu ajia thank you mutungatiri gutoreria kiugo kiu ni turaria maku tarikio kangwa kiriri uje ndienda guthama kana ngathama ndenda ndungejita kana riri ati kana njugi atiriri no nginya ugathama ndiho aca ndarutire wira wakwa amen wendo move no coke riria wahoya ri ihoya riria wahoya gucokeria ngai ngatho ni undu wa nyumba ri hari kirathimo kiriukaga ukienda no tekwenda gigwe barothi na waboi musista yako ahone ni akohosi na mtoto ngai amuhonie na mweke maundu mega
he mundu Naomi wa Sweden yakugite atiriri ira na ri corona mukorona ga session ono ko ne ka ndagika 20 mutanathie kuria murathi na Ngai akiheana muthenya wa muthi tondu riri no nginya tungira hingurire mwaka na koguo muraje ndigathi Egypt ithathiete girigiri ungiona ucio ni buroti arenda ngendie ni basta ati ni basta ndari kana mundu enda ngemwe buroti girigiri roimire gaf ria ndona ndigathi Egypt ithathiete girigiri ndeciria ni ndirero Oi, he mwana wa ithe witũ renda kũrendikĩte girigiri harĩa handũ hetagwo Gema hau gĩthĩnjĩro-inĩ. By the way, na mwana wa ithe witũ ũraumire Germany. Ira nĩ ndarĩ na andũ a Germany, ndarĩ kũhingũra he kĩganda kĩrahingũrirwo na harĩa Gĩtengera, ndarĩ kũdedicate factory ĩyo ya andũ acio aitũ kuma Italy, kuma Germany. No he mwana wa ithe witũ ũngĩ ũracokera gũkũ Kenya na mũthuri wake mũthũngũ maracetwo harĩa wetagwo atĩa Nanyuki. Rĩu makwendete thiĩ ngama dedicate nyũmba ũmũthĩ Nanyuki. Na ndĩrona ta ngũhota tondũ nguthia kurora ndoko rumite ngarore ndege no tuguthuke na Nyuki kidogo sema nenda guthi kuhoerwo ili no tuguthuke na Nyuki kidogo tondu thikũ komiti huthu ino mundu arona thikũ ikomi ukarigwa atiriri ugotiga guku nau ni ndakirogo gaga kanitha he mundu raje Zakayo arajeria atiriri atindi mimi nasikia kama ni ure mundu akuagirwo ni mundu agithiiri ndambira we gutire ataraigwa kieha ndamuri Zakayo why ira abudi ni kedirona ndona to hana guthina kuu Kristo acoke twina kuu Kristo acoke twina that thing have been in my mind nginya ndakirera Ngai atiriri ya mwathani nginya ndira Ngai hoai mwathani ungicokera twina kuu Ngai ndakanoke ndi Kenya so Kenya ni Kenya ihuire ma nari koroma tugathiriri haria kaburi-ini ka Jesu Kristo kana tugibatithania haria Jordan ri gariri ri Jesu acoke Jesu acoke producer akaroka huko oi ti bosi kanira na kori rado bathire matuini na ndio natigirwo rũnya Biblia yuga atiriri ati Jesu athi gutie kindu gia cenjia ona ki kuguo andu magokira mawira-ini kawaida ahunjia kuri makaroka kuhunjia na mambia kunegena ashirika ore macereirwo na nie kanitha uyu ndauga uguo wacoka gucerwo undu hanacoke kanitha uyu ni roniga clip keho muhunjia roigire andu makarega kuhotha amdai kutoa sadaka kwa ndani nyinyi kama umechoka na hii kanisa amuka uende na magethije it's a true story ndio tumira video kau nitakonire no riu ndie gukahingura ama igatire ri thaa thita na muthia kwa mutikuruta muhothi ngana mokira iyo agajio gaji cio babithirie kuria ndu mokirire ndu magiukirire hakuhi othe what do you mean methie yike ndigura kanitha ndi wike mai muthie kone muno getio ni kanitha eno na magiukira ndoto biro ndato biro kinya ndio veja avuri Ngai nona guku Kenya nye ndingenda acoke ndi Kenya no tire mundu ngenda acoke ndi nja wa bururi ndo tukoja gicoka wi Israel ri ukionera nginya tribe iria cierirwo iria 12 ikaheo kamweke ciirire ri ya temeko acio makaheo no mie kwi mundu wi guku Kenya uga atiriri ndie ndia maka ngakigura muoyo wakwa na thakame yakwa I'm very sorry not in Kenya not in America is only in Israel nacio no makahota kugura muoyo wao na thakame yao not ya yangi nacio nugo makura matageremese Yesu kato muthi ndi muone agiuka kuri mangiura that's true ati Jesu eku ethika rodi sawa kuri andu magakorwo kire uba ngiga Mombasa road kiuga kinya na guku githere handu ingihonoka gwaka kanitha ciothe ni hinge gwaka kanitha ciothe ni hinge utie muhunjia ro ya thimo na ni irarira tondu itigatiga kurira ona mamakire ona ni mamakire he movie tu actete ya Rapture na dam yaktire Igua ndaturana guoya kindu miaka ene ni ndaikarie na guoya day and night ndio nginya wakira gogo ona ndiendaga kuria ni gwitigira na ni ngira andu a Ngai Farothi ero ni mundu ungitigana na ndeto icio ri tondu ria kubangite ndi kana ria kubangite gweka ona kuri twabanguria mibango ya tukirugama kandu aririkana by the way Farothi ni kwira andu aya thank you message ya andu aria othe twateithirie tukiruga mwaka is more than 300 and something messages ona kuri relationship ciathirire na kuri matiririe mathiaga kundu wetagwo Watamu na ndege kariho no agika mathabu akiuga ne nguthi Watamu uyu jama auma na guku gaf kana uma na guku murimo na family yake ametigana kuria murimo ni tuoka tuyane tuthie nao na kuria
we andu akinya ukauga atiriri ndirabatara tha cia Ngai na tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake na ciiraniro ciake ni tondu Ngai witu ni muthingu na Ngai witu ni mwagiriru iguru ria maundu mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Taigwa riri Sara Ngige nilibai shamba Embu nimepeleka watu wawili wakitoroka. The third one ako I thank God for that but hana asubuhi aliona kitoto cha guru samze kobe kumugonda-ini ucio anigwa thorete andu ere makiuraga wa gatatu no ucio onie kiana kia nguru riu ri kiana kia nguru gitingioka uguo kiumite ku andu nio mathakaga na maundu na spiritual life is very sensitive no menya he nyumba turathire kuhoya na andu acio ni marianaga eri he muthuri twathiite kuhoera na wakore haria ni twari na kana athuri akwitu kanitha-ini na after that twarikia kuhoya ri kiria kirangeniri ni atiriri twarikia kuhoya nyumba iyo agereti kumiedia ikarega guthii na akethi ku akaigwa ndari na thayu twarikia kumihoya iratuka riu ri mucio cio ari na maundu meri we no retire a pastor marahoya nyumba iratuka na menya ratukire kuma murango-ini rathi nginya kona iri ona tiga uguo haha kama kisi twahoya riu ndio mafundi marathire guthondeka mwaturo uyu uratukire ri marakora nguo cia tumia cia thiini marakora nyamu ihana cio hetwo na tunyore twa cukari twa tunyore macoka marakora tunyamu tuhana migathi ohetwo tumigathi tuingi na tuhetwo tuthiururiu riu guo ria marari naguo makarigwa atiriri kana ni mundu ria wakomborire agiatama mutaro ucio agithika kana ni mafundi makimwakira nikio twika kindu gitagwo dedication twambagia na thanksgiving wagura mugunda korwo na thanksgiving warikia gukorwo na thanksgiving we no watuthomeire turari ugituthomera kiugo kiu thanksgiving turari kuria konza horo wa konza kana kweririe kana sadi ni sadi gwitoka ni thaire rike ndi arigo ndiko turonete ugituthomera kiugo gitura horo wa gucokeria Ngai ngatho ri ni gutemaga njira na ni kurehaga njira ihonokero na gukeheria troubles and chaos and a lot of things kiria ndu magirire kumenya atiriri devil is a schemer authagira wara kuguo no ugure kindu wage gucokeria Ngai ngatho ngomature anchuhiriire hau wari kiugo uka number 2 kindu gitagwo dedication ukawamura ku dedicate ne ko tigithukania na uria kwendeirie na aria mawendetie na miario yothe ya waneko nigetha mugunda ucio korwo wi waku na ndukanauge mugunda ni wa dedicate ro wi wa barothi na tondu barothi ni ahoire na ni pastori he uria awariirie we akiwendia koguo no ugure mugunda kwa Maina wa Marirandi uturia wendagi tondu Maina akiamura ri ni kwe ni yakwendia riu nawe wakauga atiri pastor Ngaruiya ni ahoire na akiamura riu akinya kuiga goyo kwendia ndo amuria riu ugwitikire ndo amurire ugwitikire ndo uria ni awamurite ni githendia uria awitikiririe ono wake awendi grace yo iria we wathie wendetie na watapu grace andu barakuria atiriri oro riu wagura muragwita Texas baithite randu bata wako muro mugunda ii ono tikio turoka kuhunjia ii tota imagine Maina wa Marirandi ni igwa mwamurire nigetha ogurwo na andu mawitikire na nona nginya hindi nge twamurire akineana igai ria mwana wake no arika kuria turari yari igai na wa mutindike wa mwirire na turaya kuria kwanza no mweretie gukuruta nguo kundu gwethe tene watumire wendie na tondu wa murwo nguo ri ona ndwaninire wiki utathirite mugunda ucio we nawe wagura haya wagura riu ri hindi turari kuria ri ngwira mundu akiuga atiri riu ino ndegire my sister akiuga arenda kwendia na ndoigwa wenda ku na ni kugura aragurire riu wagirire kuga atiri wagura mugunda kwi Maina wa Marirandi ri wagirire ku dedicateirwo mugunda nigetha waririo utuike wa barothi wa thayu he mutumia umwe urona no hoke mirimo kana iyundu ciragupushi wendie tondu ndwarirwo riu ni waku Apostle ukaine no wako mugundo haria girigiri mwene ucio agura mugunda ucio ri ageri kwa kari wamwirire mugunda ucio maroho mamwirire mugunda ni waku maratathi but you are the owner of the land kugo handu ngedevelop mukiwanja kugo ni wega mugunda wagurwo ona nyumba ungigura nyumba tondu aria mari kuo ndu ure marongoreti ona kono wa muhunjia ringi muhunjia ari na roho wa rejection kana ari na roho wa kunegena waingira kuura negena kuma rucini nomenya kwanja wewe na anointing ya kunegena kabori otari na anointing waingira nyumba kundu kwina anointing ya kunegena riu uranegena andu makarigo kawe na murimo wa cukari na nduri so wagirire kumenya atiriri wagura kindu giothe ukona igongona ya gucokia ngatho wauma gucokia ngatho ugoka kwamura
uka dedicate nyumba yo kana mugunda ucio tondu mutumia turande koguo no ugure nyumba ucoke Igua kwendia wagura icio nĩ kwendio ciendagio we ukigura ndomerire rĩu nĩ atuĩka yakwa na ti ya kwendio koguo agĩkiroho ndo ranjirire iratirire wakuma no ajema nĩ kana waku ati pastor uga atiriri ati ndakunengera mugunda uyu officially spiritual and physically rĩu nĩguo ndamũtaragĩria ũrĩa gũthiaga na mbere na nĩkĩo Biblia yugĩte mũrore tĩri ũcio mwathi kwĩgwatĩra ndũkamũtahĩke ta ũrĩa watahĩkire arĩa marĩ mbere yanyu Ngai akĩre ciana cia Isiraeli mũgĩthiĩ kũgaya kana kwĩgwatĩra kĩrĩa mũrenda kwĩgwatĩra mumenye gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo vacuum gĩkoragwo kĩgwatĩrĩtwo nĩ andũ angĩ so ũndũ ũcio wothe nĩ wagĩrĩire gwĩka ona nyũmba njerũ igũrũ rĩa maũndũ mothe ona wĩra tarwe mutumia ũranjethire iyo ngĩhetũka akĩndũgamia na haha akĩnjia wĩra ũyũ wakwa nĩ mũthaka mũno na arendia matunda mega mũno akĩnjia ingĩra ũguo kwaria kiuga ngĩrũgama ona ndĩ na ihenya ngĩaria kiugo na ngĩita maguta na ngĩcoka ngĩcomoka nĩgetha thiĩ na gũkũ kũrĩa twathire na Mr. Maina tondũ he kĩndũ kĩagĩrĩire kwarĩrio nĩgetha gĩatheke na kĩigue rĩu kũrĩ andũ marahingũraga biacara na makahinga kana ũkandĩkwo ona inyuĩ mwandĩkagwo ngabu ona wandĩkwo kũndũ wĩra nĩ wagĩrĩire kwarĩria wĩra ũcio ũwĩre kuma mũthĩ wĩra ũyũ ũnjĩtĩkĩre building ĩno ũnjĩtĩkĩre na wĩra ũyũ wĩtĩkĩre wĩra wa moko makwa nĩkĩo Biblia yugĩte nĩ ngarathima wĩra wa moko make wauma dedication ũthiaga okorwo nĩ gwaka ũraka ũgathiĩ kĩndũ gĩtagwo land breaking ũgacoka ũkahingũra nyũmba rĩu maũndũ macio nĩmo wagĩrĩire gwĩka mwathani akumia arĩa angĩ arĩa mohĩgĩrĩire kĩroho nyũmba ĩgĩthiaga na mbere na gwakwo rĩ no metaga ndungata ya meta ndungata makauga tondũ nyũmba cianambĩrĩria igakwama twagĩte land breaking cigakwama ndene mwari wa ithe witũ wa Jehova wĩra gukiri ngoma ikoraga ũguo ikauga atĩrĩ gũkũ twaugire mũtigaka o hĩndĩ ĩno waka foundation kai we wĩũ tarĩu nyũmba ĩno ya macimba ĩrĩa ndahoyagĩra mũtumia ũrĩa rĩ othe nginya kĩũraga anake ĩrĩa nyina ũmwe mũirĩtu ũrĩa nyũmba ĩhũragwo plaster gagatigara kaigũrũ rĩake rĩo nĩ nda matũmanire makiona heka mũhunjia ĩrĩa ndarĩ mũhinyaru rĩu angĩkorwo manjia ndarĩ mũhinyaru na hana ũũ ndarĩ mwega Ngai diari wako bai wathigire kundu tira kabisa gake no mundu ahunjagia no bandu ndari na mwiri koguo nginya ndamwitikia kiria makiwe kama hujia kama ona uko gitengai kauga kaundu no uhone na ndukakaire akiharirio wega muno na mamu wao ona goka wona ore kahinyarite ri we ni gakwaria kiugo riu twamuohera ri ngoma ni guciaririe thibitari ha senti gwita wote mamaruse ikiuga no waugire kwa mukami ni kwa no waugire kwa mukami ruga kwa nyumba ihiga to mutumia ucio ni single mother no ni aume ni kuingatwa ingitwa kuria umite mamenye riu he kirondo rahutia tondu aingai twakite nyumba ikarega kurika citura manuthu kana ni wambirie ndenjire foundation angene kuiriga pajere discourage aga kuiriga tondu mama bairigire tu ubae nigatha wake ati ngomba kuiriga toke riu nyambie gwako kahora no wairigire ndirarega no kuma wairiga no ya kuria bia ona ndumenya kuria mbeca ciathire na wira no urutaga na kuria wathia wira no uriaga na no urihagwo but you don't know what happened ni wega o wathia na rikio na Biblia yuga atiriri ati Hana ni atumagira Samueli kamuko na karato o mwaka ni amutumagira ni weri nyomba yako kuku na niguo guku kwaririo uyu ni mukono gamu ino ndie kana ikurika na ni mafundi maku ni mabarauga bathi na ni wega bathi kuhoyagira ginya nyumba yarangu o igithiaga na mbere turi mafundi no mamiroge akibisha baugire atiriri kire gituma tu dedicate nyumba ri tondu mafundi mangiri ni marathime muno na kwaria agotha gukiara ogwe monda thakame ite kakauga ino nyumba ni ya ngome ya thakame na tundu ciugo ni roho iyo ikauga guku tunywa thakame tunywa thakame riu ni wega kumenya atiriri mafundi mari urandika na tio othe ni wega no riu aguthone igari riu ndaiguaga producer witu ona ungiamwirire ati kamubuto kari akirite ni kega muno auga agekuo ta hiti producer witu kiratu ukarigwo hiti ne thie kago uri riu urarigwo atiriri mundu uyu ageire na roho ya urafi tondu acigo iria ararekeria wekuo ta hiti naguo roho wa hiti ukamuingirira riu roho wa hiti ri ugutuma urure guothe nginya andu makarigwo ni kiuyu kiramuria baruthi twamutiga guku riu ninge kuria riu ninge twamuona na guku riu niwe watwirire wekuo ta hiti riu ni wega producer utige na ni ndaukaniria mitambo-ini producer witu wahota kumwira no na tuthogithi tuthaka twa pink na white umwire tuthogithi kwira ndikuo ta hiti riu
No, na Bible you give an account of each and every word that you speak out. Igua mother wangui. Nilijenga foundation. That night I dreamt with a close relative shouting. Alisema, hii nyumba nimesema haitawahi jengwa. Where niko job but hiyo nyumba haijawahi songa. Ako job lakini hiyo nyumba haijawahi songa. Ni mother. Mother Ngai witũ nĩkĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ cio tũrarĩ kũhoera wa Germany irarĩ arandwarire handũ hena foundation ya nyũmba aranjia nyũmba ĩyo mĩambĩrĩirie mwaka ũrĩkũ na nĩgwe Germany na nginya nĩ arahingũra kambuni no nyũmba nĩ ĩregire ũkahingũra kambuni ũkaremwo nyũmba ĩkarega coincidence twarehe debate yo haha tondũ tio tu matwarĩrĩrie no ko he mũndũ specific twokĩrĩra he ũmwe arauga atĩrĩrĩ pastor kwetu andũ wazazi wangu hakujenga na ndio nataka ukuje uongee jab okay kuri age mageririe gwaka matũraga nyũmba cia ndoro no marathũkũma kwa ũngerauga oni toto eci thathatũ mũciĩ ũmwe tarĩu he icagi ciho waka nyũmba ihiga wa devil worshiper tondũ mwe nyũmba cia ndoro na mbaũ haya he nyũmba iharĩa Mũrang'a nyũmba ĩyo yakirwo mũthuri ũcio akigwa athikwo nyũmba thĩinĩ gatagatĩ nyũmba ĩyo nĩ kĩrorerwo ũngĩthiĩ nĩkĩge tamba we ũri baruthi atĩrĩrĩ na nĩ ndariri ciugo cio mũthenya wa ira handũ ndĩarĩ kũ dedicate nyũmba ya mũtumia ũngĩ kuma Germany ndamerire atĩrĩrĩ nĩkĩge gatũmaga arimũ nĩo mwakaga mwarimu wa kanyũmba agĩthiĩ gũkinya hanarĩ agakua atĩ ĩrĩa nyũmba mwene nĩ akuire ndiũka nĩ wakoreire kanyamũ kau mũndũ araka nyũmba yakinya rento agakua kana akinya ndangĩmĩingĩra wathi kũrĩa tũthiaga na harĩa handũ hetagwo Kĩrũgũ yarĩ Kutusrĩ nwari kana he mũndũ akire mocarĩ nĩ wa mĩrugũririe akĩmĩaka na nĩ wa warugũririe nĩ matu nĩ ũgĩthi matu handũ bara-inĩ nwana wĩ Kutus harĩa Family Bank harĩa twarĩkagio hau mbere hanini waingĩra ũguo rĩ hau Family Bank rĩ ũkuma haha nginya harĩa gate C ũcio akire mocarĩ ĩyo na akĩmĩrugũria arĩ we mwenye so he maũndũ wagĩrĩire gwĩka nĩkĩo andũ aingĩ he mũndũ ũranyandĩkĩra akanjĩra atĩ pastor baba yangu alijenga akavunjika okay acio akĩria kiuneka mũgongo rĩu rĩ he kĩndũ wagĩrĩire kũmenya na nĩkĩo twĩkaga maũndũ maya mothe he mũndũ iga sasa mbona mnaniongea leo almost 20 years now ona kuhiriga kuhiriga atĩrĩ o kuhiriga hatirĩ I do fencing every year na mawazo no kuguiga nĩ kuhiriga mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ nĩ mwĩkirega na baruthi wa thayũ gũteithia Mr. Maina tondũ Maina hau mbere ena kambuni rĩ nĩ arĩ na hiccups na nĩ mwendia wa mĩgũnda ũranjĩrire ũguo no kuma mwanyitana njigua atĩ project ĩyo nĩ yathira njua ndĩmuonaga taito na studio nginya ngarigwo atĩ ona ithuĩ tũkĩna mĩgũnda na kũu tũtirutĩte taito kaĩ weka rĩu nĩguo aranjĩrire rĩu ndamwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndiũĩ ũria baruthi na ũrie Mr. Maina atĩrĩrĩ na nĩ wega andũ merute gwĩkaga maũndũ mao matongoretio nĩ Ngai tondũ gũtirĩ handũ ũkahĩngĩka waga gũkuruhania Ngai no ũgakuama na harĩa ũgakuamĩra ũgakuama na indo ciene ũgakuama na taito ciene ũkuame na mbia ciene ũthũkie rĩtwa na ti kwenda gwaku tondũ nĩ mathaka no ũthirĩre hau ũgũthirĩra hau nĩ andũ aingĩ mũno tarũ he mũhunjia ũragũrire ngari na nĩkĩo njĩraga andũ othe magũra ngari marore he gastika gakoragwo ha igũrũ gakoragwo 07 he ngari ingĩ warutire ona he ndarutire ira na no aririkana safi ũrĩa wa kũrĩa gwitũ marindi Mr. Maina atũrire aũrire ngari ona ndĩakinyire kũrĩa yathire ĩgĩka mũndũ wĩ njerũ etagwo mũthuri ũcio mũrata witũ safi tondũ ĩgakorwo kandĩkĩtwo mũthenya na ihinda rĩrĩa ngari ĩgeka accident so nĩ wega ũkĩdedicate indo ningĩ ũdedicatagĩrwo nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa uramenya ũrĩa areka tondu kũrĩ andũ moĩ no kũdedicate but nĩ wagĩrĩire kũhĩngĩrĩrĩka sana tarĩu mwarĩ wa ithe witũ ũyũ etagwo atĩ rori ciake iragwĩte nyingĩ mũrata witũ na inyuĩ na Maina ndakoragwo gũkũ Kenya etagwo rĩrĩ Esther na he mũtumia wangenire mũno hĩndĩ ĩyo ndokire ngĩruta kanyamũ kau tondũ anjĩrire atĩrĩ niĩ mangũraga ngari igũaga mweri 11 Pastor Kuria gwitũ kanitha rĩ hĩndĩ ndabundithirie kanyamũ kau anjĩrire atĩrĩ arĩ na ngari KCH akije wacha niende ni ngari iyo kakitu kama niyo date gari yangu iria ngukanga akomborithia ngari mundu akimuhenia aithia ika accident na ikĩrĩa andũ aigana eri kanyamũ kau ndarutĩra mũtumia ũcio nĩguo aranjĩria ngari yake ndĩrĩ na ngari ingĩ ndĩronire nako tamuteithie mũno na nĩ Igua producer nĩ wega tondũ na make sure ikoragwo cimakĩtwo the date ngari ĩyo ĩkagwa na ĩkarĩa andũ aigana na ĩkagwa thaa cigana ona
Bibiwa andũ nduma nĩ mogerekeire mũno gũkĩra ciana ciothe. Na nĩkĩo ũrigagwo atĩrĩrĩ, mũndũ ataru no nĩ ngari iranyitanĩte haha Thika. No acionire harĩa Blue Post. Imagine ngari ĩgaikarĩra ĩno ĩngĩ haha thutha na cia kambuni cia gũkua andũ. Rĩu he maũndũ twagĩrĩire kũmenya na gũtaũkwo na nĩgetha Mam Queen nĩ tũkũhoera. Rĩu Ngai no ndĩarĩtire. I built but nikifenso watu hubomoa niko Saudia. Yakire no offense no kumomoru. You know he kindu kimwe ngoma anoticire Farothi. Ongithoma thĩinĩ wa Job chapter 1 from verse 5. Yuga ayufu ashena cia kecietaga na nĩtũthomete kiugo kĩuma tuko maingi. Agacioera karuta sacrifice igũrũ rĩacio. Biblia yuga mwari wa mũgwanja Ngai akĩũria ngoma umako. Ngoma akiuga nyuma kũrandaranda gũkũ na kũrĩa thĩ. Na gũrĩa kũngĩ akĩrũnwo na ndungata yakwa Jehova kuta Job ndaugire kanasha augire nĩ tondũ nĩ origicĩirie ciana ciake nĩ origicĩirie mũciĩ wake indo ciake agĩcoka makĩria macio mothe rĩ nĩ omwakeire rũirigo kugo ngoma kĩrĩa ndiraga nakĩo mũno nĩ rũirigo ona ũngĩkagũra mũgũnda wone wairiga ũkairigwo ũkagũithio. It is a dispute. Athigĩrĩria sisi tulifanya landscaping tukanyimwa mahali pa material kupitishiwa na wazazi. Imagine mwaka landscaping mwaga handu mungegereria material cianyu makeimo hakugereria ni aciari. Farothi ũranjĩria maguta me bara no niĩ kamũira ngwĩrĩte maguta me bara rĩ kĩrathimo nĩ kĩ bara. Ati na sasa pesa za kujenga zilikosa. He mũndũ ndera atĩrĩ ngĩũka haha na ndamũtinĩria haha studio ndamwĩra kwao me wũiru nginya mũndũ na nĩnjũĩ na tũthikĩrĩria ndamuona haha ndamwĩra kwao me wũiru nginya mũndũ no athiĩ aroge mwarĩ wa nyina kana mũrũ wa nyina kana igue mwarĩ wa nyina nĩ araharire tu wali horo wa kwao tu nĩwe kwao ndũthiĩ mabamĩrĩ-inĩ ũtheremire gũtuĩka rĩu nĩ wethũ ya bamĩrĩ andũ makwendire nona hĩndĩ ya Farothi andũ marakwendaga hĩndĩ ĩyo ũrendagia matumbĩ tarĩ kana macambĩki mwana wani namo wathi kĩgoco ũguo hĩndĩ waringĩtwo nĩ rio wacũnĩtwo nĩ inire no mĩakwa warĩ nĩ ndiũka no thia tũbica twa kĩgoco FM tondũ ranjia ndarĩ mũhĩnju ũrothi tũbica twa kĩgoco FM ũrore tũbica tũu hĩndĩ ĩyo nĩ twakũrehagĩra nyĩmbo mũno he kiugo uga atĩrĩrĩ kwĩ matũra ũngĩthi wa kanyũmba wathi wa kanyũmba wĩrwo wa devil worshipper he ũndũ ũngĩka andũ mauge nĩ hoyaga ngoma tondũ matiĩtĩkĩtie kuguo kĩrĩa wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ Biblia yugĩte thĩinĩ wa Job chapter 22 from verse 28 that you shall decree a thing and that thing shall come to pass. You shall decree a thing. No Ngai ndaugire mũndũ mũhonoku kuguo mũganga no arie andũ anyu no marie thũ ciaku no ciarie mamu wanyu no ingĩrwo nĩ wũiru brother ciaku no cingĩrwo nĩ wũiru andũ arĩa mũrutithanagia wĩra nao no maingĩrwo nĩ wũiru na kuma hau from there your life iharagane thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Niĩ njugaga maguta matirĩ bara nĩ kĩrathimo kĩ bara ĩtagwo maguta nĩ marehaga kĩrathimo kĩrathimo kĩ bara maguta nĩ marehaga kĩrathimo na marĩkia kũrehe kĩrathimo rĩ tondũ wĩna kũu ũngĩakwa maguta ũikarage na kũu gĩthaka rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũmenya no rĩrĩa maguta maka-attract kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku yambie kũrehe fame yambie kũrehe favor nginya arĩa manakwenda nĩ magakũmena tondũ andũ aingĩ makwendete hĩndĩ ĩyo marakũhũthĩra anyita hau andũ aingĩ makwendete rĩrĩa kĩ marakuhudhira ti kwenda ukoragwo wendetwo mũndũ witũ. Haya nilitoka gaf nikajengea mam but since 2017 vile nirudi hata pesa ya ticket haitoshangi wacha hata ya finishing. Njire andũ atĩrĩrĩ na nĩngũmũthaitha mũno woka Kenya bohoerwo no kiambia any project don't nĩjue mũtumia ũmwe wĩ UK mũtumia ũcio aumire UK agĩũka gwaka nyũmba na rĩrĩa okire gwaka nyũmba rĩ arĩa mũhunjia agĩtire ndikomũgweta rĩtwa mũhunjia ũcio agĩthiĩ akĩmwĩra atĩ Ngai auga arute milioni 1 tondũ mwaka ũcio nĩ ũkũhũthĩra kĩndũ milioni 30 ũcio agĩkiuga nĩ ngũkĩende no nĩ wega kũkĩaga gwĩcĩra Ngai Farothi tondũ rĩu ndũngĩkiuga atĩ ona ũtekwĩrwo ona ũtekwĩrwo tondũ rĩu ndũngĩkĩka tondũ kwanja kwĩrwo no wahenio kwĩrwo no wahenio tondũ no ciarirwo akĩruta milioni kwanja hega system kangĩ no wĩrwo 1,555,5 shillings Ona atheketia kĩnja nĩguĩrirwo handũ we ndimwĩra andũ a Ngai ona Kristo kijoko na nginya mbigwo namba 5 yugĩte atĩ no mũtiĩ bara iria ngoragwo nacio Farothi no yo ciũĩ Farothi ndagũtũmĩire nginya message ndatũmĩra nginya na ngakanio na ngerwo njoke ndige ku enlighten he mũndũ ũranjĩria atĩrĩrĩ atĩ tũgũkũhaka mai
on that message ile ndakuonagi tukwa kama inomya kama ini riri ni defilement ati mundu ari igua pastor Ngaruiya agatahika batiru ule tuli Ngai niyo no nginya njiri andu ayama tondu ni I have 4 assignment in this world na ngwire atiriri thiini wa muturira waku maundu maria wagirire gwiko na by the way ndwagirire gutwirwo mbeca faruthi ati mwana arenda kubatithio kana ku dedicate wira ku dedicate na 4,500 icio ni cia mwire na thakame hau ndo wagirire kuina karwimbo karia keragwo mwire na kwenda kwaguo cigatigwo gukuthi riu he maundu wagirire kumenya woka guku Kenya ndariria mundu wa Ngai abotie gutengerania na maridi na nitwateithirie andu aingi muno December abotie gutengerania na maridi na kundu gugwitwo Watamu no urikena but before that tondu thucia muoyo he kindu gitana he maroho matana kena wa kinya he rwimbo baruthi endete muno na baruthi wana njira horo wa muini uyu na ngucinonia ga kesi gake ira ndio kana akonire ni ngiro undu ucio ri ndawoire with another way ni ndawoire a spiritual battle. That is too sad. It is too sad. Ona ndugite utomwe na kwenda leto uthi kumwetha na no to ina murigo wake na twari na murigo by the way twari na murigo wake he roho wathagiririo na ni horona atiriri roho muru ugiathirirwo gwi Saul kugo ni kuri andu already muru mathagirira roho muru ne kio muthe tokuga kihunjio kio muthi Ngai igua thama ndugatutige Ikabodi nikio tugire Ngai igua thatu ndugatutige Uturute Ikabodi tondu kuri andu marekagiriria ciugo mutumia umwe turari nake handu ruo ruria ena ruo na ti tondu andu imagine sister ugataithia sister cia kuiga coka igakwira ndu tuteithĩtie Ngai nĩ acorete graph itu na tutana ciaro no ugeretie gwika maundu mothe tware bururi wa nanja no ni mauga atiriri na Ngai arokogia maithori mware wa ithe witu graph yari njore ati graph yari njore Ngai no tugathie maregete gwitwara niki angiko graph yari hori atari baruthi njugi atiriri hekigo Mr. Maina aranjirire he mundu rangorire ndamwira nie ndikoragwo hau kora baruthi na Maina nake Mr. Maina ero ndakorwo rauga atiriri kora baruthi na pastor nake baruthi akorori korau iwe ndocio barakiria barauga atiriri andu aya karia na kire wagiriye kumenya mundu wa Ngai andu awiru matigathira Kaini na Abili maturite handu hamwe me brother maragio horo we no urari maina no ndirarithia to biblia ndaritio oru ona hau mbere nginya riria maguta marehire kirathimo marikia kurehe kirathimo gikigia bara na kiarikia kugia bara biblia iga naguo roho muru ugikora Saul kugo andu anyu no maingirwo ni roho muru tore wakorire Kaini nego makuirwira woiru gukire andu makuonaga hoguo nginya studio nginya ki mundu mwaugire atiriri na producer ne arenga ngwiciria matirathikiriria augire muini ari agaki muini na muhunjia ari ara muhunjia na mutangathi ari ara mutangathi na riu kire ingenda gukwira mundu wa Ngai roho moru no ingiraga thiini wa mundu mbito atongoragio ni kindu gitwo spirit kugo rocine grathi ino ri ungimirora tha ici ri umihurie mayo ri ni vacuum yuma nao faruthi ngirathi ino wa mihuria mayo uguo ri mai macio ni matheru na no unywe ngirathi ino noyo ni ndeiguire thirikari yatangathira andu matige kuoya cuba ici cibara matige guthugumira cuba magaikia barabara tondu ciana ireciria ni kiria ni tujuici nanya mathuguma tikome mama andu maregire mirire mega riu ciana irakwa mundu hindi yakundire riu ngirathi ino ekirwo mai mega ri ingionorio mai maya mega ri ihorio na mai mena gikori ngirathi noyo na ndugukurana na ihenya ona ngekirwo cai ri no ngirathi no ikuhuthika riu pastor Ngaruiya no mukora ena mai matheru aone tari wotigitwo kiwanja wika aigua andu marauga atiriri we atuma ngiri 3 ndiguku kirima-ini kia Ngong'u ngikuhoera na hindi riri twina baruthi kiria kabakis twina baruthi na guku ithota kora undu ara Dries Garden ari ndemu-ini riu ndenda kwa ngera andu riai ugakira mundu ko hana atia we hana muthuri hana atia ndeiguithikite tuithwe tuko kirima-ini tukihoya na twina andu igana ona guku turahoya na Ngai ni akinjariria na twego ku ni undu waku ni undu waku tumagicunje ni getha mahoya macio metikirike mwire twikarange kirima-ini Ngai ni aroka ona heka raugire we muhunjio ni murata
na Ngai egitini Roho Mujane best. Mujane best. Gradi no ikiro mai mega. Na no ikiro mai moru. Na harĩ gacohi kahana mai maya. Na kũrĩ gacohi gatheru gũkĩra mai maya. Na nĩ ũkuona gekega. Na nginya ũrĩa karatũma wakunda waria mũno rĩ, ũkoneka ta wĩ mwega mũno. Koguo he mũndũ ũngĩkoe gacohi kau, arekererie ciugo, wone ũrĩa ikara na Ngai matu-inĩ. No mũini wa rwĩmbo Baruthi akĩnjĩkĩra twĩke Goco FM akiuga atĩrĩrĩ, maciaro ma mũtĩ nĩ momonanagia mũtĩ nĩ mũkũyũ kana nĩ mũgumo. Maciaro no makuonani. Na nĩ ndakwĩra wĩre Ngai tu akũiguĩre tha makũruta Ikabodi. Na no ko kĩhunjio kĩa Ikabodi tũkahunjĩria Israeli. Andũ a Ngai. Na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, he maũndũ wagĩrĩire kũmenya na he maũndũ wagĩrĩire gũtaũkwo. Hĩndĩ ĩno twĩ mahoya ni andũ othe makuga me mahoya. He mũhunjia araugire mahoya. Twagera harĩa twathire kũhanĩra arathimĩte kiro ngima na acirika ake moye mahoya. Na arathima nyama kio na aretia ngima na aramenyita no arĩa atangĩmĩkia igũrũ amĩguthũkĩrĩo na acirika moye pasa no koriba kanda macoka ya he madamu gito wari shabiki wa kũrĩa arutaga wĩra tukimukora muratawe tukimukora handũ mũkawa-inĩ tũgĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩa acirika makoragwo more spiritual than ahunjia ao. Sure. Tondũ mũcirika watũraga kĩrĩma-inĩ ahoyaga. That's true. No mũhunjia rĩ nehingaga ndenda goro wa kũhinga aiga nĩ atĩa Kezo tiara gũtunguha. Tiara gũtunguha. Biblia yuga Ngai nĩoragire andũ arĩa othe marĩ atungu. Thĩinĩ wa Numbers. Etu atũthomeire kiugo kĩu haha. Macio marĩgo matathomagwo. Kiugo kĩu nĩ Baruthi watũthomeire. Ngai augire nĩ akũraga andũ othe atungu. No andũ atungu tũtinauga ũguo no na Baruthi akĩrĩ mũtungu no kũrĩ andũ maraugire nĩ maintain mwĩrĩ thikũ ici. Na nĩ ndĩrenda kũmwĩra andũ a Ngai. Tondũ Biblia yuga makĩaga gũcokia ngatho ciana cia Isiraeli. Mareherwo tũkwĩruci. Ngai akĩrakara akĩũraga andũ othe marĩ atungu. Tondũ marĩ na ũkoroku ĩmwe guoko ĩngĩ kanua-inĩ ĩngĩ mũmero ĩngĩ nda na ĩngĩ manyitĩte na guoko gũkũ. Makĩaga gũcokia ngatho na nĩ tondũ wa ũkoroku wao Ngai akĩmoraga andũ othe atungu. Na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai anjĩrire ũndũ ũmwe na Baruthi ngwĩciria wanatũmwo nĩ andũ. Hunjie kĩrĩa Ngai andũmire. Gĩakwa gĩkorwo gĩ kĩrũrũ. Ndiĩ onoko nĩ nyumagĩrĩria andũ ngoro. Ti mũndũ ũmwe kana erĩ manjĩrĩte ũguo. Ngethigĩra gũkwĩra. Ũkatigĩra kũnjĩra. Tondũ rĩu rĩ, he ũrĩa Ngai anjĩrire. Nĩ mũndũ twahĩtania nake ngĩmwa rĩu rĩ. Ĩno namba. Mũhũre arĩ we. Nake akanjĩra Ngai aranjĩrĩria ngwĩre ũmehere. Ngarigwo rĩu rĩ. Rĩu hau no andũ a Ngai itahotaga kũhaka mehia kĩrĩa maguta. Na hau nĩho njĩraga a spade. He mũndũ harĩa Nyahururu wĩtagwo Kĩti. Ngwĩciria nĩ hĩndĩ aramenyire ndanjũĩ wega. Etagwo Kĩti kana etagwo Muso rĩtwa atarĩ. Tondũ rĩu rĩ anjũĩ gacĩra gaka oĩ mũhunjia mũhoreri. No rĩu rĩ handũ nginya ngarũgama na kĩ ngakwĩra ma. Ngakwĩra aya no nginya kũhana niĩ hana. Na nĩkĩu tũkaga nĩgetha I enlighten. He mũndũ ranjĩria atĩrĩrĩ, we basi tiga ũkorwo wĩ tabu mũno no ngũhe show ya mweri mũgima. No rĩu ũgũka wĩingate andũ othe. Ndiamwĩra nyingate andũ othe atĩ ũgĩũka we ndiamwĩra ũndũ ũmwe kĩndũ itangĩka. Niĩ tũtikũhenania nawe hau kĩgongona-inĩ atĩ nyitĩte Bibilia ũũ wĩre andũ ciathire ciaikũrũkire. Hau tũtikũnyitanĩra. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra Baruthi kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, twarie ma. Na Biblia ikauga ma nĩ gakũra andũ kombo-inĩ. Na nĩyo ma nĩyo nyendaga gũkũ. Gũkũ ngĩrehe nyone ũrĩa ũrathiũrũrũka rĩ. Nĩ ngwĩraga makiumia gĩũkĩte. Mbohurũke hanini. Mbohurũke karũtha. Rĩu no mea. Nĩ njĩraga andũ atĩrĩ, Baruthi okorwo nĩ waka kanitha ĩra andũ tuonie kanitha ĩrĩa ũraka. Okorwo nĩ ndirisha ũrekĩra, tuonie ndirisha ĩrĩa ũreka atĩa. Yes, ũrekĩra. Baruthi hĩndĩ wakati kiriumana kwa Baruthi. Ngĩona arehe ũrĩa etagwo atĩa. Etagwo mwanake witũ twatwarĩte Malindi akĩinaina mũno nĩ gũkuo nĩ ndege. Kamoda. Hiram. Ukira Hiram kuje wambie ona mera bwajira atĩrĩrĩ Ngai we Pastor Ngaruiya. Rĩu kemira
mera bweje tigirite nyonaga ni flash ngiya ona kareka kuoya akanyandikira message abakuhurira ona ngamwira atiri tiga kumwitigira tondu ndegukura no konero hiro tingirira hau ri but that is a way support mundu ageria kurugama tondu gutire wega wetaka gucuga court mehia nikoni mera bwe andu akinyira gitwira atiri ni agake mutwe we no ogire na kanwa yake ati kuma haha ni ndagia mutwe na ni ndona kuria ndanagwira haha na hari hangi tondu urera mundu agure giti akagura birika ukamwira agure birika akagura kegwa kia 500 no tutina kio akigurire kegwa kia 500 andu anga matinjoi mona agitheka haha wewe toi baruthi behind the scene ndoge kwenda uria rutia kia wira bwana asibe sana na ndio wega guikara goguo tondu Ngai ni ari side A na Ngai ni ari side B tondu ndo moni njitikithie yeah agikuru ndu makuhe mbeca wikiona mwana aruga atiri tunataka vitu soft tu hii maisha itaki mambo magumu unaona mwana ule watu akona mbeca wikiona yeah tia kujandire kiriona na rutha ruau rikiona maita maingĩ ndu acio ingiri nyendaga mbia ciao cigwo ni wabici nigetha wabici ni iramenya atiriri twatuma mbia ciganona ciatigara ciganona nigetha mundu kana ko tuhe mistake ndekire na mundu ucio wagweta ngimutigira mbia. That is the worst mistake I did. Na kuma hindi yo ndiendetikira ringi. Ona ingigatuika ni ndathie kana ndathie bururi utacokagwo. Ungigoka reception ni ugetia mbia, ni ukarora data ya wacuka, urore data ya merabu, urore data ya uriongi, ciothe ugacikora hausi ya account-ini na mundu mbia ciake. Tondu he mistake ndonire, ungitigira mundu toy ku manage finance kiria mbeca no amunina. Secretary ona inyingi kire mundu agirire gwikate tondu ona secretary wa gwitu kanithani ni ndamwona ni atuthikiriria ungithio muri kana pastor Ngaruiya ni aroya sadaka kanitha eno atakwambia we have tondu ndamwirie ke mathabu mothe na ndioi kuri mutu twaranaga nake mahiga nginya agakira ndimwira no kama ni hivyo tumalizane hapa akaje dad sawa agikira ni menya ni andu ndakinya na hano gwira andu atiriri guti ungirera producer na methugwiti no amunina magego wamwe thuiti na niho Jesu ugiri atiriri haria twakinya ri na Petro Paulo akiuga andu aria magi marakiro hori mariko mari nyama na niwe ga ndo Ngai tugia na gutauko tondu ndiri hindi ngikwira mundu wa Ngai ati nduri maratathi nja wa bururi utume milioni 4 na nuthu ngohoere maratathi mahinguke watuma milioni 4 na nuthu ngwire Ngai nyarega ongerera ingi 5 nginya home ugiyo home ucoke ure thimu ya mteja na mundu arathi na ngari na ruhia no ri ukire mundu iganagirwo he mundu augire atiri murata witu nawe ndaugire ndikana thithi no yene atendigere ciana ciakwa muthithu ona ikaga kumatigera kindu ninga matiga moko-ini maku Ngai kaba gutigira ciana Ngai ukihuruka handu ha gugatigira ciana otonga ikuage one by one mutumia mo arokira njira maundu maria baba wao wekaga na ruma tigarite ri ciana 12 itigarite ici igiri he andu rathakirie tu nawe tugithira guko kwa wacukora njia he mundu wekire ngari munduru hau wira ndari na rweha au yuma muthena ni akonganeti agubire igari hadisi ya ige kamundu kirori maguru iguru riu agicomoka ri nginya kumugucia ngari ni kurito tu ni muriu na ruga ni amuthe hano ndamwira andu Ngai he andu akinyaga mundu akaingirwo ni roho muru narikia kuingirwo ni roho muru he kiri arekagiriria koguo nikio twagirire kuroraga maundu mamwe thiini wa miturire itu na nigetha tuhote kwariria maundu maiganona nigetha andu mahote kuthererwo ni utheri na ke Jesu akiuga neno la Mungu ni taa ya miguu yangu hatiri bata wa gushuga court ati nigetha ukona shirika ingi kanitha mere mama teithike tondu warega kumera mama teithike mani ugukona roruru nene na we na roruru mwisho ni Johanamu na ni makarira na ni mukarwira kwa ngoma makimenyaga niwe watumire mathi kwa ngoma makuhura we kore kwa ngoma riu urahia na ni urahurwo ni mobu urahurwo ni mobu kwa ngoma na ni urahia ndika niwe kama mathabu mangi ni wakenia kirindi ni wakira uria kirenda na ni wagika uria wothe kirenda tondu gitiendaga ma Tawi ndikwiraga nie ni guthi kuhoera mundu ukajia pasa Ngaruiya mwiri ona wanatumira ona he ungi urandumiria 5,000 pasa ndendo uguthuke gwitu haria Busiai
uthio dedicate nyomba iyo uri na ngithia na hujia tano ri farothi ona kongo haica bathi ri ucoka to ucoka naki bwana asifiwe sana no ani ondamwira andu a Ngai na nyambe nde ithia andu a Ngai Biblia kiambiriria kia ugi na kia umenyo ni gwitigira Ngai ti wetigira mundu ni gwitigira Ngai na riria wetigira Ngai ni akweheragia hindi ya kumeneka ni akwe nyamaruaga twathire kuri Israeli kiugo kire tukahunja Egypt rucio ri muthenya ucio wa Friday ri na andu ni maroria mugakorwo ha Egypt ri he kiugo ngahunjia Ngai atuiguire tha aturute Ikabodi tondu message ino twaria no ya Ikabodi tondu Ikabodi it is when the glory of God departed from the children of Israel riri wa Ngai ukihera na gikeno gikihera na ruo rukiingira na hau no turi kanitha wa Ngai kiugo kiu ndenda tukeriria Israeli nigetha tuhoere andu na tumaheregia the Israel hindi ino ya Ikabodi nigetha Ngai wa muoyo atuteithie na nigetha Ngai wa muoyo atuhature na nigetha Ngai wa muoyo atukure tondu mwaka uyu ndukahenia uri Pastor Ngaruiya na rahoya na ndawahoya mwire ndenda kuona kanitha-ini uria ureka ya ukira huje maratumire ashirika mahoya mathiko 21 na mati kwehinga atuma mundu te kai bwana asifiwe sana ndio nili farothi message uraionire marugire magwika atia maguthukiria ritwa one and for all gicoka kumenya no aria menda gucina kanitha ati mukaugati kanoga we bururi uyu waria mari muoyo ri ndukanetigire mundu wetigire Ngai bibi uga ndukana makio mundu uri ukuraga mwiri ndukanathie njira ria rathie andu aingi to mutie kinya rora njira ria ya Ngai ti ria rathie andu aingi I think we twena mistake ya riri turathie njira ria rathie andu aingi neguo ndi hokete baruthi rikethie njira ria rathie tigana baruthi no agutwara njira etari njega akimenyaga ni undu wa kiria arekira muhuko tiga nyambe guteithia hau baruthi akinyie baruthi awo gutekerera kiria arekia muhuko that is it not ona hujia ni aria manengeretwo gutongoria ngondu wimenyere kiugo na wigire no gurio na kwire ni kotararotire ri na kwene wararirie ri no ndakuite na nikio tukwiraga abothuthurie ane amarakwariria Petro augire atiriri thimai roho wothe nimeona malaika wa giza amejifananisha na malaika wa nuru riu menye ndungihota ukura na malaika wa nduma na wotheri tondu othe ni mahanaine riu kiria kirabatara ri ni kukura neno ukamenya kiugo ugethomera waunjirio hao kauga atiriri ati nake mundu ugwitwo ta riu kiragoithia atumia ene mutumia athia akerwo atiriri agathomera ibuku ria Ruthi ria Naomi akerwo Ruthi na akiagithi akingirania magoro na Boazu nigetha wohoro ndenda tuingirania magoro no ithu tutikuingirania tutikuingirania magoro kwa magoro turabara ikareta magathi kana thubana na ni gutuika mwene mugunda tondu Ruthi ni atwikire mwene wa mugunda thutha wa kuingirania riu kiugo giu andu a Ngai kiugo giki no uhenio na kiurage mamuani kiugo giki no wekwa maundu mothe wenderio cumbi kiugo giki no kinyio andu wambi kwenderia itambaya na ngacibo tondu wonire ati tondu Paulo ni we no wari na Paulo tondu Paulo ni ahuthagira ngacibo kuriukia andu andu a Ngai makwambi kwenderio ngacibo ya Paulo mukwambi kwenderio ngacibo ya Paulo kama ujua wajetiria atiri you are very stupid ndiye ndeto ni mundu sere nginya ndeke muujene orajitire sere igore kwari horo acumbe ajigira very stupid wewe sere muno wewe kiugo toro utari kindu no ni njuragia thiri eko we ni uhitagwo ni kwaria mari nine ni ngurehagwo karia mari igore kwaria atiriri unjire pasa keboke heka undu twenda gwikara Pastor Keva toingira ndani muhetagwo na Pastor Keva aziri ni ri mumarehire Ebodora heko matwa yagira gwito kanitha kiuga atiriri inyo mutugiite na Reverend Keva nitukumenya haria tugukinyania riu Reverend Keva tondenda kumuria kana okite kuhoerwo gwake no riu ndakimukoria very busy kuguo na ithu na Reverend Keva tutionanaga uri turonania ni handu twa igongona na au ni turagiire na conversation na mikaro na ke no ani ndakwira andu a Ngai giki kiugo
Biblia yuga thini wa James shaitani yeteketie kigo gikenginya kainaina geketini ina dia baruthi ona ni urathikiririe haru ndirokire ndire ko toi magange gwikirira kanyamu keho Ngai mwathani yani andu mafuritwo na gike kiugo arabu reke ndimwire mumenye ni kuri roho wa Jesu Kristo na ni kuri roho wa Jesu Kristo wa Jesu Justo. Biblia yuga ti roho wothe uma kwe Ngai na Biblia kagwa na gwo roho moru ugithi mbere ya Ngai Ngai riria tuaga mashira ngonina abwate ifaruthi ndigoke ngwire ati ni ndianyita raini na Mungu amenionyesha kwina njoka ya mumwe utie mundu tari njoka ya mumwe na no ndamwira andu a Ngai ndukareke andu rugama na Ngai rugama gutire mundu roka kwa Ngai rucini akaone Ngai thiwekiona ona ithua hunjia turi ahoia muoyo na ndikumathia tumathagia Ngai tukona bururi uria we witu kiumbe kuguo na ndakurutira ndumiriri na ngwire raini kiu ya baba kata raini kama irio tinetie wengi thoma kiugo kia Ngai faruthi ungiria mugate ni ukumirwo no nginywa mai ni ukumoca kuguo kuri andu mangitikia roho muno mamoce kiroho kuri andu mangiria kiugo muno momirwo kuguo urabatara guthutukania mugate no nywe roho mutheru roho akwira uri na kio kiugo gigakukerebekisho anikio gukora kuri ashirika angi maroka kanitha-ini tu ero uria roho aroiga witu nderire andu atiriri God have given me a word of knowledge. God have given me a word of knowledge. And there is timara maita meri hoiro ni akibishop na akajira hothira keo kiu no ngona andu mathie nduri uri woka huduma ndonoka kwetha Ngai riu nikio Igua andu makiuga ni ndaria uru ngimauri atiriri ni njui huduma namba iri hathirikani nginya thirikani yaregire no riu haha ri reke nguteithie kiria kina thina kwanyu ri ni giki na giki na twagirire gwika no na twagirire kumenya murango no wahingurire tondu he mundu wahingurire murango either mamu wanyu babanyu we kana mehia kana kiundu giekirwo gikihingura murango na nikio Igua nginya ngikwira muini ucio witu ndingimutwira ona kwa andu no mamutwire tondu mundu ucio wa Ngai nduwe kana ni maroho he muini wa koridoro ragitwo na no oraheaga story kau muini ucio rwimbo ru rwa koridoro rwa hiti muno oririe njata o hindi no njata yake ya barara o hindi no radio ciothe ciahura rwimbo rwake o hindi no ndungata ya Ngai ya rugama tukimwaga twacokire kumwona mathiko-ini tukimuthika ti mehia ti odweka o hindi no rwimbo rwake he mundu wainaga rwimbo ru nginya ngarwiciria muno uri ungi wainaga rwimbo ruria ni ngombo kana mathagu ndi thiini wa roho hano ndera andu a Ngai ni wega kunyita roho na kunyita mugate ucirianirie cieri roho ni uga kataraini ya iyo na ni uga ati mundu arute 20 na uretha wira ona nduri cia kuthi kurutithia kibande photocopy ikairoho ke muici dinari au matikajigu roho wagetia 20 na uretha 2,000 cia guthi gwika interview na keroho ni etia 20 na kiugo kia Ngai nikio keuga thimai roho wothe Ngai akauga wega thimai roho o wothe na Jesu cia kauga ona mungithio mathiomi cia raika mutari na wendani no wira wa watu mahoya manyu na thiomi cianyu njiguaga tari thani ya githuku na thani ya githuku ni riku ndio kana wakorire federa iria ngereria mwaguthaga hari ya rucini karere ndio nete na rimando ekiritwo kiongo ya guthweka ati mune arahona ya guthwe ni raikarekaga amba icio ni cio thani cia githuku riu Ngai aiguaga uguo mahoya maku kiari na thiomi utari na wendani na riu ni gwatuika atiri uyu mundu ri ni agutisha no hatari tishaga andu taru akira andu twari haha kiria na ni ngeragire Pastor Simon mutumia akigeria kuratha andu aya ngeri mamuhingiriirie akiuga ni nguratha ni roho ni Ngai na ni ngumuruma agitwita nyamu na magoro mana ikugaga Pastor Simon akio acio mahe ni Ngai ndagitwita nyamu iyo na ni gatagatĩ ka ibada so ni wega andu a Ngai tutwirie roho wothe tiga kuona ngiratha tiga kuona ngithioma tiga kuona ngithiuruka ngiwa katata thiko ici thiomi twikite tukuota twa cukari na nyama urakora kundu guothe kwa producer wathi ni robo kuria kungi ni robo riu ni tukuota no wata kiri thiomi faruthi roho ti thiomi thiomi ni matunda na roho mutheru na kuguo ona ngi backside tha ici na wanyue kunywa bangi no uguthioma uthiomera nginya kirabu uguthioma nginya kirabu
Kuo ndiga gutishe to ndiathio magwiro ria Ngai auga ni wego twirio undu ucio urore mithire yakwa mitugo yakwa miariri yakwa mikire yakwa ya maundu ucoke unyume thutha wethe mwe wa maitu kana my brother urie my brother kana my sister mundu mwe ate ungehunjia ate na brother yaku ni oi ngoma no turi andu ande kwa makati honokio nitira kama yake he maundu wagirire kumenya mundu wa Ngai na ne ndamwira andu wa Ngai haria tukinyite Ngai atuteithie na Ngai aturehere utheri hero boro wainaga wekiraga kigoco wekiraga ngambia kurira njikarite ugo jetereire kuinekereria ona demotion ria itokete studio ndiu no inete rwimbo ruu njikarite ugo guthikiririe ri he andu akiraga na kuinekereria andu ekiraga iyo mumita andu yarikio kaigua ni mulekeilo ni mulekeilo Nyonaga magegania Jesu akimulika nyonaga magegania rudira Ngai tutangimurikira menye kiri urenda gitengera kiri urenda bururi uyu kiri urenda thi no itu kiri urenda gwitu muci Ngai tutangimurikira mundu mwaguthi kwa mami akamwira line kiu ni mashika line guku ina nduka tane na cia Ngai no Ngai nyauga wambe unengere gacaukare mami akija ngemwira wagerio ne ana gacauka aciari agicagire bakomete mtendi muno no myeru ni mendete Ngai muno na ruri Ngai ati matigukineana ndaria mamigeria kuneana gacauka ndaurire Ngai nginya guku ngime muhene ringi ukangimwa na twathi twaikara nake kiugo nginya kiugo mandiko ndoi auga wega ta wega na mandiko makauga wega ta wega ha ugo ndamuri hatire kindu kingiugaga ruwa mami mona auga na mandiko makauga wega ta wega ko toingirie scripture oguo nginya gikiro oguo ngimwira joy Bible yugite oh no the scripture odaigate ni hari ungi wetiri andu funda nyinyi ni guthioma atiri ucio tiro wa Ngai ati ni kwali kama kwetu we have been prospering kumbe it's Jezebel who makes us prosper. She copied the system of Elijah. Let me tell you, ukigama in the family you will cry, so it's good to discern. You need to have a spirit of discernment. Na spirit ya discernment ni hemu ujorokete huko na ile fimu Nigeria. Akiabi kuratha ni ngikira oguo ngikaro. Ginya hujia mwe joy ginya gwitu. Oh man. Akiwa today God is enlarging your territory. And I believe God na ayidikiriri. Akiwa even the angel Michael have said Geka 1 2. Yo gejera muraika. Daragana na. Tie muraika uruta wira thiko ici. Hakuna malaika anafanyanga kazi ya ndomereri na kila kenge. It is the Holy Spirit of God. Ni roho mutheru wa Ngai. Hende ya mbere gutiari roho mutheru. Na Jesu hende ari ku. Na Jesu akiuga ndathie ndacoka. Nega mutumira ungi muteithia ungitani arikaraga thiini wa wanyu. Riu ni roho mutheru wa Ngai. Na ni woto yagira riu oka kunjia muraika itakire Mary Magdalene. I'm not a Mary Elizabeth. Uri Mary wa Magdalene nyina wa Jesu na Manoa. Akiro Mary ro maguka makugia ciana ki. Ni njui roho ni aria mundu uyu. Roho aga kwariria thiini not muraika. Furuthi tiyo wekera nguo cia red ati wathi kurwa bara cia kiro. Murogi arogi ni omekera nguo cia red na kanyamu ka black. Riu akuwa igwa ri na red ati watangatha bara tota kuringo. Ndio gombokire. Hali ugo kehunja. Makemwaga. Akethie ku. Mutigwetha kuu siri ni ngoro tata waite mokwagucagia na kuringo. Andu a Ngai mwaka uyu hindi no twi mahoya. Era Ngai nyonia njira ciaku. Njira ciaku ndicigere. Ndienda gukumenya. Angikuhe kindu dia hoera kanitha. Na ndiarie nginya hujia gwitu gitengera. Ndiamira angikuhe kindu dia moera andu a Ngai. Tondu nie twetwo ati ni tondu wake. Nie kwanja nyenda kuhujia na nja ndienda nyo kanitha. Producer tatu tukihunjagia tatu ethere rwimbo rwitagwo ndarwa Samirongo. Ruwa rwa gihoro wa nyonia njira ciaku mwathani. Nyonia njira ciaku niguo ndicimenye. Noro ria wa ma ndicirumirire. Ati handu ga atiriri. Ati ndikaniki ati uja kionge mweru he kaundugaga hau. Ujehereria ngakigia tene. Furuthi wonaga atiriri. He kiugo wanjuririe twi Kigosho FM. Miaka 3 mithiru. Ukijuria niki gituma ndungata ta inyui.
mwahunjia na manaroho wanjiri ugo gita maithori ndika no ririkane uriniongerera share twaragia atiriri twahunjagia kiugo giki atiriri ati mbeu ya Ngai ndiomaga twarithiri yes yeah ndiganiro twarithiri yes nginya ugeita maithori kwari kindu mweri wetano ukiuria nyu muhunjagia message ino why people never give na ningi coka ngirika na nyona ta he mandiko migiti uguo ugakora andu amarari uhoro wa manaki marathie maguru yeah ugo nigo uria aririe no aria aria mahunjagia uria gutagirire marathie barathie iguru marathie kiugo kia Ngai nigo kiaritie nginya mundu witwo thino aspect uria Ngai atiriri niki ithuĩ tuhunjagia uria uhoro uria mwega no kuhinja turahinja no kuginyara na no kuherithika na andu aria garu no gutherema nigo rithie Ngai na hau ndo wanjurie ciugo icio nginya ukinjira atiriri na ndo ni gwathire ukingorithĩria kamera no rika kamera ĩrĩa ya mbere tondũ ayugire uyu pastor no ndimweteire na thank you tungucie ko ndugwe na sonakire na kuigua ati kanitha murahuthira muroya na thimu live na rĩu thĩna ũrĩa ngoragwo naguo na nĩ ũnjũĩ niĩ ndingĩhota gwĩtia andũ mbia nginya gwitũ kanitha-inĩ sinanga na nĩ bibiliko kwĩrutĩra wandike nĩ rĩrĩ na ndonire anja ya kiuria kiu ndakũririe na yacokirio nĩ rwĩmbo rwa Charles King'ori rugaga atiriri andũ arĩa thingu tigai kũmaka mona arĩa aganu magĩtherema no kwa ihinda mahana ta kiro no kiricoka geiteke no tongo ũcio gacoka kũrĩ andũ arĩa thingu hallelujah koguo nĩ ndacokire ngiona anja hallelujah rĩu nawe nĩtwagĩ gũtua eroda rĩrĩa ndaiguire rwĩmbo rũu rauga ũguo rĩ na ngĩmenya nĩ mandĩko rĩ niĩ ngĩhorera ngĩmenya no kwa ihinda na ndakwira kire kĩratũmire tuge revival na yambĩtie gũcoka actually from last year na mwaka ũyũ nĩ mũkuona yacoka na njĩra nene tondũ ũndũ ũcio no wambĩrĩrie kwĩgarũra andũ nĩ mambĩtie kũhingũka maitho makambia gũcoka kwa ũingĩ kũrĩ andũ arĩa mararia ũhoro wa ma that's true ngwĩciria nĩ twĩna thĩna gwitũ kanitha-inĩ mwĩna thĩna mwega twĩna thĩna mwega wa Ngai ũcio no ndwenda kũhoerwo atĩ Ngai tũnine thĩna ũyũ tondũ kanitha waihũra rĩ tũgwĩka atĩa hau no werire andũ tiga tũthamire kana meha mathame koguo twĩtĩkĩrie Ngai ũndũ ũcio wothe nĩguo na haya nĩ gũtũringithĩria kĩtombe tũrĩkie ha nĩ ndakwĩra barothi atirĩrĩ he andũ haranindĩka atirĩrĩ tũmenye ma nayo ma nĩ gatũkũra ũkombo-inĩ he mũndũ wanjĩra wandĩka message hau na ndiramenya harĩa yathii na Ngai witũ akũririkana we wekire ũguo Ngai ũcio agokũririkana tondũ wekire tondũ nduoĩ no igua aerirwo athie na ngũkũ akĩrwo arũme ngingo yani athie na ngũkũ mũcono amĩrũme ngingo amini nĩ ngoma maroraga ngũkũ cionete thĩna nginya gũkũ gwitũ gĩcagi thĩna ũrĩa ngũkũ cionetio rĩ gũkũ twathiaga tũgakora ngũkũ icinĩtwo ciongo gwathire atĩa na ngũkũ kĩaga kĩgima gĩgathira ngũkũ ni ngũkũ nĩ cionagĩrwo karĩ cio gĩkuĩte maroho ndĩrĩkĩrage nyau nderire andũ atirĩrĩ Gĩkũyũ maugaga atirĩrĩ na ndinacoka Ũgĩkũyũ-inĩ mũno mauga ngoma tũrĩkaga nĩ gwĩka atĩa gũthĩnjĩrwo rĩu rĩrĩa wathĩnja atĩ nĩ ngoma ũraingata nĩkĩ waciĩka na ũkĩrahe mũndũ rĩu atĩ nĩ kiugo ha njĩraga andũ atirĩrĩ tiga gũthoma Biblia tũhe scripture atĩ bandĩko moigĩte ngoma tũrĩkaga nĩ gũthĩ ati andũ Biblia yugĩte ũguo ũcio na Ũgĩkũyũ mũingĩ nginya areciria nĩ Biblia nĩ Mũgĩkũyũ augire ngoma ithĩnjaga itũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo koguo rĩrĩa mwathĩnja mwerwo nĩ mũtungatĩri kana mwauga mũthĩnje kwanyu rĩ atĩ nĩgetha mũhorohie rĩ nĩ ngoma mwĩkaga atĩa mũhororagia nĩ gũciara nĩ twetĩkanĩria ũguo maugire gũkũ tũtikahika tũtirĩhikaga ũguo maugire tũrĩciaragĩra mũciĩ nĩkuo tũrĩciaragĩra ũguo maugire tũtigatherema ũguo maugire mũndũ wothe wĩtagwo karanja nĩ arĩkuaga ndũrĩ wakora mũciĩ ciana ciothe ciĩtagwo karanja nĩ cikoragwo na thĩna ũyũ andũ othe metagwo wacuka matihikaga kana mũndũ ahikaga na kana kambere andũ aya tũrarĩrie rĩ na nĩ wega tũmerema tũkaha tũgakwĩra ma mũgacoka ũgathiĩ ũgete ũgacoka kũrĩ ithuĩ pastor rĩu niĩ ona ndĩrakombire 5,000 ndĩratwara kwa ng'ania rĩu niĩ na ndĩrenda ũhoere tondũ maũndũ makwa no gũthũka marathũka no nĩ twakwĩrĩte ti ithuĩ twaweteire nĩwe weteire tũcoka mũtumia ũrĩa ndakũrĩa ũteithio wa rũirũ na nĩ ngũcoka tondũ nĩ ngũgweta nĩ wa rũirũ mũtumia ũcio nginya angĩkũhũrĩra thimũ nĩ ngero ĩrĩa ĩkĩtwo na handũ itakuganiha ngiũka ngĩmũhoera mũtumia Ngai akĩmũcokeria hardware akĩmũcokeria wholesale akĩmũcokeria duka na akĩmũcokeria wĩra ũrĩa athambagia curtain agĩcoka o kwanjũka ũngũria rĩngĩ arĩkia kũrathimwo no rika ngĩkwĩra
acoka kuu ri arokire gwitu kanitha nie ndiramumenya ndiamuragia aranjia pastor no ndirikana ndari gwaku miaka 3 mithiru ndiamurigi ngikuririkana arandutira mbica thimu aranjira ni ndatigite mutumia mutungu mweru anja kiko ni gathirire muthure matiganire nduka igithira ahuragira ndungu na kuria no aririkana agitio 700 akiro itina igana aongera 3 ithabu rikugaika anyway ona togitha kero rwimbo rwa Samiro ngoroiga mwathani nyonia njira ona ndurabatara kuruina tondu already ni akuonetie wacoka we ukahinga maitho akuonagio hingite maitho mwene ngihiyukagirwo ngauga na reko marehire mbeca icio twake children home na guku matu ni hiyukagirwo makinye tondu mundu akwira maundu mari agereire unangaria ndamurio ni gikamurehera muhunjia haha muthuthurie pastor namba kunyite wingire haria ha M-Pesa tondu ni wero ni kurako thuthurie kana ni kurako andu ngikire mathina mareheire confirm kana kiragurwo na andu ngi no ega kuruta icunje cia 10 no ega kuruta muro wa mbere no ega kuruta magetha no ega kuruta thanksgiving no ega kuruta seed but give it to the right people and to the right person praise hako ndo ngiruta kuma hau mathina mamwambia hau mamwambia hau mbeca cianyu ciike ino ranjirire na niki urabatara guthuthuria haria wagwo ni kuhonerio kiroho ti handu hothe ungihonera gwako ndo kungi ukuhota piu niki ngwire ugwati uri koragwo ho he mutumia ndateithirie aranjirie ati pastor muri ni bariki sana wewe na Reverend Keva no hindi gwatu ikire mbeca icio ni cio horo iria mwahoyagira ngimwetha ngimwaga na thimu riu ndatumeire muhunjia no ingikwira no atumeire aranjira mbeca icio ciekire tari kuhuota mutu milioni 4 ndoi kuria ciathire ni aruta gicunje kiria arutaga na no ndakwira na ndiaririria Reverend Keva na ndireyaririria na ndiraririria barothi kana mundu uri ungi ndakwira wambe ucunguze roho o wothe arafu namba 2 ndimere atiriri tarugaga korwo getha pastor Ngaruiya na fiu ni igwithikite urenda kurera pastor Ngaruiya nduramunyita tia kwa gwiciria kana njethengania ni majigwa he mundu huragira i je barothi gereti gwetha Reverend Keva ndiamunyita i he namba nga yao barothi gereti gwetha pastor Ngaruiya ndiamunyita i he namba yao Igua oi ginya he ngihoya wo ngaheana cingo upande ngakiuga okay thitu wahoya ndekore wajira ni mundu wa Ngai tongorio ini roho na ngai ngihingica kutume kwingania umwage uthie kwingania he kiugo twagwetire guku kwa barothi twateire matuma Ngai tukioya mandu ngoma riu uiguaga uri andu maroiga tondu ndungituma kuri nie ati tono wanja gothi gwi producer you supposed not to do that na number 2 ndwagiriire kurathimwo ne barothi na kiugo ucoke ugereke he mundu ndionire ngiraumire uretwa Jehova Wanyonyi B na monio cia rugire aringa ciama ngira mutumia yake akauga the Christ the second Ngai mwathani riu Jesu ga andu acio ni ya riu ngira gogo ngona angikoni thia gukoma kesha ngona Ngai tarayuria kiboko anjukiria na mucari cari no ni eta Christ the second iri Jesu arigago no ni ndobire ora ngũciara na kwenda kwa ikundu kumwe ngoma akira akauga anda mena tactic kugira he andu ngoma akira akauga aya mena no bia undu ngithomithia mwana atuike professional gukira riu ngoma he andu akira akauga atiri andu aya ari mena mbuthi mucieta mbuthi yani mena that thini wa miturire ya na ni ndakwira mundu wa Ngai uyu ni mwaka mweru mwaka wa 2023 ni urathirwo ni wiritwo maundu mothe heke unjo ndionire ta ndahunjiria andu tondu ni ndona andikare mahunjia kire ndumiriri ya Sunday no message ile ndumirwo ni andu pastor umenisaidia kujua mwaka kile Mungu anahitaji kila ndaugire Ngai urabatara kirathimo mahinya wa mahoya tha cia Ngai na kindu gigwitwo ki sacrifices nigitho hote kumenya kiria urabatara mwaka uyu nie ndaguteithia mundu ndimwira atiriri thina waku ni uyu kana ngakwira atiriri thina wa maundu maya ni uyu no ngiumo nigitho uteithike niu ndoka gukwira ati karia jai no ukorogete gwire ore nguko ndaguteithia naki rehe sacrifice ndaguteithia naki ndakona ngani ukorogete na ukuona thina waku na ugacoka ukamwira atiriri ati thiugure cumbi na niguo mawikurite ni kuriyo ni ndutu na kuriyo gwithwa tondu riu ri we dehydrated riu handu wa mathuguma maumeri marumira thigino-ini ugethwa na ni ukwirengete ndwara na ni wana cumbi ugethambe naguo
wathi gwira bara cumbi ukarara ko kamuhuria ndungata nima ndio ndekire cumbi cio maini ndeiguire kurara ko mwiri wothe agakwira ne ngoma lina ongerera gicunji kia magiri 3500 na no ore harita na ndwara ma 53 ni njue cumbi no wakuruga irio ni njue cumbi no wakuruga irio andu Ngai Ngai hallelujah Ngai arokuruta Ikabodi but Ikabodi, it is when the glory departed. Na ni njue Ngai witu ni agutuiguira tha na ni agutukinyiria tha ciake thiini wa ritwa ria Jesu ni barothi die daru mone nginya ne kihiko njeta stupid no muhunjio mwanjiri you are very stupid siri ajetire siri ndaigure nginya tari kana kanini gatana siri akijoko wetigana na maguta maitu tigana na cumbi oko ndwenda guteithika ri tura kuguruta mekia no rio hinjite twagukoria wi muhinju na turagutiga wi muhinju ni ndia mucokeirie ngimwira God bless you so much no ani ndakora mundu wa Ngai kiambiriria kia ugi andu matirenda guthoma Biblia marenda guthomerwo tori Gladys Bata oiga andu marerwo warutirwo onabi no kerwo ni ukuguthirwo nyungu thi coka mandiko ndimwana no wega riri atige ndigwici muno agike ugu he handu ngigwa hahunjurio wa guoko kanitha ai haure kana hii ndi na Good News Bible mundu angenirie ri no na Marcelina athakagia umwini magwitwo handu kuhunjia meto handu makaine ri ndungata ya Ngai akiroga mekaga this woman God is doing great and your brother known as akimana die brother itago ugu akiuga and now the spirit of God is speaking to me heti ugu akimetia guthukia githomo ndenda ndoya ndacokire kurigi andu Ngai endai ndungata cia Ngai ni aitiriria maguta Ngai makamurwo ni Jehova na mumatie na tondu gutia ndungata ni kirathimo Biblia iga whoever receive a prophet or receive the reward of the prophet wow ago no ngikwira kuguo gutie muhunja twa no to muhingura maitho racuria i maitho ndio ito no akuhingura andu maitho no mukumuhingura maitho ukambia kuona hari ukoragwo kani haria wari ndumaini niki gia kurire niki gia thire na mbere niguo wi muthaka nduhikaga tia guthi gwithamba na cumbi wako haria ri werio ni mwaka waku no warora titaguo na ni wega kwimenya gutie mundu ko na mwaka wake iyo ni calendar na umire na kugiriria na memero akiura au tie mwaka wa cenjiri na gutiakire kwe kwa yellow kana gwe kwa blue na tigwa gutiakire gwe kwa red there is something you need to do akionderia hujia gwito na shirika gwito kanitha this year ni mwaka wa kuruta wira nigetha Ngai arathime wira wa moko maitu tuhoe producer tukirikia kuhoya uingire no buru wa nyonia njira coke tukiuke uyu na karauga arorwo gicicio ine Ngai mwathani ri Mwaigua pasa kuria ahujia gwitu kanitha-ini niguo ndiarĩ na mũcemanio na Saturday na kanitha wothe ndiamatangathĩra mwaka huu ni mwaka wa kufanya kazi and the Lord will bless the work of your hands koguo na nyue Ngai amũhingũrĩra mawĩra Ngai amwĩkĩre maũndũ mega gaturume ka ũthingu nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho nĩ wega nĩ tondũ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa 2023 no tũtũmire nĩgetha tũke tũhĩndĩcorie na tũhingũre andũ aku maitho na nĩgetha andũ aku magũtaũkwo na mamenye njĩra ciaku gaturume ka ũthingu rĩrĩ nĩ rĩhoya rĩa ngoro yakwa Jehova hĩndĩ ĩno twĩ mahoya ma thikũ 21 ũhingũre andũ aku maitho ũmahe ũtaũku ũmekĩre mbuguĩro magũtaũkwo na makũmenye kĩrĩa marabatara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndamahoera maitho ma kĩroho ndamahoera the spirit of discernment ndamahoera ũtaũku na ũguũkĩru wa kiugo gĩaku ndamahoera kũmenya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu reke mamenye kĩrĩa marabatara mwaka ũyũ reke mamenye ũrĩa mabatarĩte gwĩka reke mamenye maũndũ marĩa magĩrĩire gũtiga reke mamenye maũndũ marĩa magĩrĩire kũrũgamia na maũndũ marĩa magĩrĩire gũthiĩ namo na mbere nĩ ndarekereria ũtugi wa rĩtwa rĩaku nĩ ndarekereria hinya waku aya andũ aku Ngai Jehova marute kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa Ikabodi Jehova kũndũ kwĩruo na maithori kũndũ gwĩkĩha na kũng'ang'ana na
nigetha Ngai omagirie maithori mao aria matare mawira ndamahora maheu mawira aria matare ahikũreke mahike aria matahikanĩtie Jehova omahe atumia akũhika Jehova ciana iria inyuaga ũciohore aria mararĩra nĩ atumia ao nĩ ciana nĩ athuri Ngai Jehova ũringio kĩama kĩmwe Ngai nĩ tondũ wĩmwĩhokeku Jehova andũ aku matikũrĩra rĩngĩ matikũnwo thimo nĩ andũ a Misiri rĩu ndaria Jehova omahingũrĩre irathimo ciaku mwaka ũyũ wa 2023 nĩ ndarekereria ũtugi waku nĩ ndarekereria hinya waku Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru hĩndĩ ĩno marutĩte mĩĩrĩ yao ta igongona itheru Jehova rĩngĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku magĩgwĩtĩkĩria mwaka wa 2023 matikahoe tondũ nĩ kũrahoywo matikahoe tarĩ mũtugo matikehinge tondũ nĩ maratangathĩirwo reke magĩe na ũguũkĩro reke magĩe na revelation Jehova ya kũmenya kĩrĩa mareka mwaka ũyũ na maũndũ marĩa makũhoera na mahote kwarĩria mwaka ũyũ manehinga nĩ tondũ wa hunjia manehinga nĩ tondũ wa arata manehinga nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ tondũ nĩ kwekwo tarĩ mũtugo no nĩ ndamahoera revelation magĩe na revelation yaku Ngai ũyũ Jehova Ngai ũyũ tũteithie Mwathani gũgũtaũkwo na gũkũmenya tũguũkĩre njĩra ciaku nĩguo tũmenye ũrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩgetha tũmenye ũrĩa twagĩrĩire kwĩhanda na nĩgetha twarane hamwe na ithuĩ nĩ twamatigĩra kĩrathimo gĩaku ũmeke maũndũ mega na motugi marathime Jehova meke maũndũ mega arĩa arwaru mahonie arĩa athuthuku ngoro ũrũgamie ngoro ciao arĩa makinyĩte mũico makĩambĩrĩria kĩerũ Jehova nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Jehova wĩ gatũrũme ka ũthingu na arĩa wĩtongoreirie matihotagwo wĩtongoreria andũ yaku kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Wow. Karibu once again na wake Igua andũ nĩ megwĩtĩkĩra kũmomora mwaka wa tene nĩgetha makwo mwaka ũngĩ mwerũ no nginya wĩtĩkĩre kũmomorwo no nginya ũtirahaga nĩ ũgereire kũu guothe momorwo rĩu mwaka ũyũ mwerũ wakwo mwaka mwerũ imagine mwaka ũyũ mwerũ ũmomorwo wakwo mwaka mwerũ na nĩ kĩambĩrĩria na nĩgetha kũgĩe na ũhotani ndũkũrĩra rĩngĩ rĩu nĩ ũgwĩtĩkĩra gwakwo mwaka ũngĩ mwerũ kĩu nĩkĩo kĩũria tondũ rĩu he maũndũ andũ makĩria he maũndũ ũgũtiga na nĩ ngarama he kũndũ kwehera na tũtarĩ na sori he andũ kweherera atarĩ na sori tũtiganĩo kũu wanĩire thĩna ndũngĩoneire na nĩ gwĩtuha matua na ndezi wĩkĩrie rwĩmbo auga atĩrĩrĩ gĩkanĩ Gladys Bata nĩ Gladys Bata ugire atĩrĩrĩ ahunyũkĩte akiuma kwa Wainga ndagacoka rĩngĩ nĩ Gladys Bata ugire ũguo augire atĩrĩrĩ niĩ ndingĩcoka kwa Wainga nĩ njũĩ ma rĩu unamenya ndangĩcoka kwa Wainga. Ndio pastor mwenye amejaribu kuacha dhambi after 1 month anairudia anafaa kufanya namna gani? Nipigie simu na ama unitumie message. I'll pray for you. You need prayer, you don't need sacrifice. Yeye anaweza mwambia anaacha dhambi after mmoja anarudia tena. Anauliza anafaa kufanya nini? Anafaa aache kabisa. Sio nero da maina. Hapana. Negro man maina. Uri. Na ndo amenya hako hari ugwati munene tondu hau ndutuika ni amenyera Ngai. Kumenyera Ngai. He undu ungimenyera Ngai hau nĩ ta kwaje rĩu Ngai atutigire na ũgwati mũnene thĩinĩ wa Hibrania ithathatũ ũrute mariwe na kũrĩa angĩ njugwa makiuga thano nyingĩ no tugi wake rĩ oro muthenya na no atene na tene ona rĩu ngĩrahĩtĩirie ndĩramũria atĩrĩ ndũkĩhĩtĩirie mũno aranjĩra matirĩ marakinya 7 times 7 mũthenya ũmwe ndĩramũria atĩrĩ nĩ 7 times 7 throughout-ie anjĩra nĩ mũthenya ũcio ũmwe tu tũtĩrĩrwo mehia nĩ makorwo na kĩrĩa na documents ya certify nĩ gũkorwo supportive document anjĩre tatara nĩ makinyĩte 7 times 7 490 mũthenya ũmwe Eure, karibu sana Mr. Maina. Thank you muno. Tukubatithĩtie twĩta Elder Maina. Na ithuĩ kĩrĩa twĩkaga tuonaga future. Tukĩrĩkia tuonaga future. No rĩu gũikara thutha-inĩ. Rĩu ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ. Tũhiũhaga mbere. Ngai ndĩmwĩre. Rĩu tũmwĩtanaga rĩ, gwitũ kanitha PCA nĩ ĩrĩ mũtaratara. Na gũtuĩka mũndũ ũretwo Elder ti kaũndũ kahũthũ. Na nĩ tũĩ ũguo. Na nĩ tũtakwa nĩ tuonaga future. Nĩ ũthiĩte ikĩro nyingĩ mũno. Ũtigĩtie hani. Haraihu Biblia yuatene thĩinĩ wa Hibrania ati mũndũ gwĩtwo Ibrahimu akĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 igũrũ rĩa Levi maru-inĩ make na kuga nĩ maru rĩ kuga atĩrĩ kwa Ibrahimu
kwari mundu gwitwo Isaki kwari mundu gwitwo Jacobu nigetha gukerethi arabu rugo menye baruthire tari wenyo nani uhanyukagiria irathimo ika ihenya no guo gutegategeria ko gwitu gutwika elder ni ta watwika assistant pastor tondu watwika elder uhego nginya district ro rikoragia no hoti na thina bibi gwatiriri atika no ahote ngugwira kiugo kiki mundu wa Ngai na ni gwendete thini wa Kristo bibi gwathini wa Jeremia 1:5 utano kada ya mamwanyu ni ndakui utana ciarwo ri ni ndagucagurite arieta Musa no hote ni kuhoka kana Jeremia augire ni atondoira Jeremia augire ndirwo muni Musa akiwa no ni atondoira akiruthibere Farao ni ndagutumutive na wa na makorio mere ni ndio nyaga maandiko atia Ngai ahaminitio guo ni gwa renda wike we mwenyewe ako inspire na roho mutheru omani ate kahinda ka Ngai gakinya noko kega na gutiri undu no mugihigiria ndio kalikana gaikaro wike koguo ri ndikuga ate ni ngurega tondu Ngai niwe wi muturire wa mundu no kona tene ndoi no korwo wi na studio teno no korwo wi na program cia hano rira wari mu borithi ri ndweciragia no wikare handu haha andu othe thĩ ng'ima makwirorere no tondu kahinda ka Ngai ni gakinyire na Ngai akora niguo kwagirire ri riu nikio wi haha uguo ni Ngai kuhura mbica yaku na uniform na kirathi no ekirite thuti ri ona ekirite thuti akiwalk muwokera wake ni hanaga andu a protocol no riu ri ndera ku imagine ri ena uniform ya blue ina kataki kena namba na niwe muhujia witu agekwira atiriri ingia bande ito akiatu toa soksi toa saa ingia ndani sasa serikali hivyo nduga woguo ndiarire yani umeenda serikali hivyo sasa ndiarire rimwe ndariaga ndiarire na riu mwarire ekimonia maundu mamuonirie thengi muno andu Ngai ndacokia ngatho njitagwo Maina wa Marira ndi muthuri mwekeneri na muthuri wendete Ngai na ngwiciria nie kieha ndatigeire ngombo ni kuma ndakurwo na ngamenya Ngai niwe muheri indo ciothe ri na ngamenya baba niwe mugaire na ni ndi mwana wake ri ngimwona ni Ngai rekire gigiakwa na Ngai rari gitikanu mutha ni kieha giakwa hingo ciothe gitongoretio mbere na thutha ni gikeno na thayu nikio ndi haha muthenya wo muthe actually ni show ya mbere ya mwaka uyu ndio wana no last breakfast gukorwo nawe haha tutathiite Israel yana last supper yo turithio yana last supper hatire thina umane atiriri nie ni muroro ni ndatigwo na thutha na kungita no ni mungihurira thimo munjwire taguthoka hanai uthira kurathie koguo mugithie muthi na njira njega na mundigire kirathimo nigetha nani maundu mothe ngikorwo ngirora guku uguo producer ndi marorere wega kira kundu ona kanitha-ini ngiwa andu hahitana njira maina guthuka amen yu diage gutuma andu arahitana harenda ndirisha inya hau katigwo twero tumane tiko tano kwa muthemba ucio andu arenda ndirisha inya hau na mwe smart muno thank you ni ngucirio muthu ndoka na t-shirt tondu nguciria after this one ni nguthio kundu gwitagwo kuria Texas City na nyuki na koguo nikio muna ndoko uguo thiaga ndihariire no ngigira ngari yakwa ndiko na gamfuti ndikoragwo na indo ciothe nginya ite atona ingithie no ndicige kado no Museveni hindire athire akihurwo gathimo akiona ndekora ndereba aigue akiga gite hari akiamba akihura gathimo ati ngombe cigana cia ciara tuco twiri riu raini ngona gati uguo gwatine kio riri baruthi ajiria atiri athmire kiugo kiuga ati na hiuria nduhu ni iconoriragia hiuria njugi auga atiri iwe guti handu turatareirwo guthi Israeli ure waragia na ambassador atigo ure waragia na inde ugatiriri ambassador wa guku thi no agukuigua and surprisingly kuri angi mararia praire ndahurirwo ira nderwo ona umatina heo in fact one ma qualify thine mahetwo cia mbere maheo ri mari mathienga cio cia expire gari mararia praire ngi maraimwo ora guthia nyatiriri o mundu ra munyaka wake tondu hatire handu ndahetirie wewe watwerie mwaragia na basi thikereria hatire handu ndahetirie tingikora mutekire indo cio itu twaneanire ore mwaneanire na indo ciothe cigithie niguo no gitumi kia basi ndakurora kwa ngocio ni ta guthi guthumbura andu angu asa rore gubatoro tuikare hakuhi muno umenye thiri no mena uko munathakira Grace ni yakwa Ngai agatuma inyu muthie nie ndigo
Nuri atauketwo ni maundu thikũ ataukitwo ni kiugo ati grace yakwa Ngai aronire ambe amirehe mwena wanyu ni ambe ndigwo nona ground uthirite wothe nigetha riri amubundithia mwire atiriri to nginya ati uria wi mbere ambiririe angĩ marehagwo mbere magatongoragia uria agatigwo thutha na akiokage nigetha nani hindi ĩrĩa ngatongoria tũgĩthiĩ US ri ni ngatongoria nyumu ndo mũkaũkeirwo ngĩciria ũguo njikarĩte thĩ handũ ri ndĩrathikangĩrĩria ndĩronithio atiriri tondũ nĩ warĩhĩte ri ndoke undu kiro reke ngwire jikara gatati ka reke ngwire baruthi ona ngeka nyama reke ria kuga abete kugweta uguo ureke njarie tuge tiriri menyirete ni urenda kugo ndimuthiaga mbere ngie ciakwa tigana nacio reke jikare ku ambassador ndingacioya indo ni ciakwa riu ri wona mwathie ni mugoka ni mugatwe report na nä njå nä må gå thiä na nä må gå tå hoera na ithuä no tå rakä oya nä nyå må gä na thabarä njega nä ti Friday rä u niä no ndä mumagarie nginya airport ndä må nginya u ndä mwä ke go ndä mwä re ndamå he thabarä njega na nä njå moka nä må gatå twä hokete by the way ona hatirä na thä na ona hanini tå gakå ra tå kåma gå kå kenda hatirä na thä na no niä ndirä na thä na ona hanini reke ngwä re gå tirä kä ndå kä ega ta hä ndä ä wä na arata ama tondå må rata wa ma rä å rata wa ma å tuka nä må nyamaranio å rata wa ma nä må nyamaranio atä no njä ke å ndå extra nä å ndå wa må rata wakwa å ngä ona må rata waku atä ndangä ka kaå ndå ona kamwe extra nä å ndå wa ngå mä å cio ti må rata nä ho ngå kaga wanenga no rä u rä urato yore ndaigua utatara munyamaranio na no gike kaundu ya sacrifice because of your urato nyuko uthimwo ndukanyamarie mundu financially kana maundu make muno ito nyamarie mundu ningi agithire riu ri habo twaro airport no ndwarane no riu mwena uyu ngo wa mbeca ri no ni ndwara school fees ni ndwara school fees koguo ri ngakimera haithuru ithe tugotigwo ithe reke ngwire itura ritiga gotana na riri na muthuri umwe riu ni ndigitwo guku ri ngwiciria maundu mothe mesawa ona timu yaku ni ranjire hindi wona mwathie ri ni marenda njuke guku mathina uhunjagie acha kuhunjia ndikuhunjia to ndietitwo rainio ya kuhunjia no ni marenda he kaundu marenda turabangie na ni marenda matare na ndakimera ama motivational speaker koguo ni ngamatara behind the scenes ule tutikurutete muhothi koguo namba ya muhothi ni kurigania ndio ndirikani actually namba ya muhothi ni 0710 180 200 0710 180 200 kuruta Anthony Ngaruiya koguo no wega ucoke maundu-ini yaku urute muhothi tondu akigwo horo wigie kuria Ikabodi Ngai Igua Thaa Uturute Ikabodi ni gwira mina Ikabodi ugite riri kwera muthuru wetagwo Kevin Amos ri he handu ahingica tondu kangĩigua akiugo njũkire tene muno anjĩta vestry ajira tokagonie tuindo twi haha ni urekaga guthii vestry muno na riria amenyire ogwo akimenya atiriri riu ajitire mbere anyingirite ajokia vestry riu tumoru turi kunyonagia ri tumoru tokwa ginya ngoro ngari wotiriri tutu no twakwa tumoru twega ni twakwa na ndakira Ngai ni thengio na ngwiciria ni ndimugande murathime mwaka uyu ngwiciria gwitu ni tuli na 21 days of fasting na nituragithie na mbere na ngwiciria district itu turaheo kimuri muthenya wa umuthi kwa hii ndigukorwo kuo no waciku ekwenye kurugamira mwana uriku then you have 21 days of prayers and fasting ndungiraiguire kiweta motha macio ndungiraiguire ma kaya mukiro tutaire gucokwo kaigongona gucokeria Ngai tuna igongona faruthi undu ucio it is true actually on Sunday actually ni harajira ino niguthia gwa mutuge tondu Sunday ni igongona gucokia ngatho ni undu wa last year ni kura na maundu maingi muno na Ngai aratuma mothe mathiira kwagirire na ngaigua ni wega ona guthikana ni gucokia ngatho ni na family yakwa uthii gucokia ngatho ni mama more agakwo mwaka ungi mweru agikoro yani ground yothirite piu agikoro kuma na cia we ndumumoretwo umenye wina gathina yani ground yothirite piu uthirite piu tondu ariri na ni mandu wega kuroraga arata ari uracera nao ma ni mwage tumira mutura wakwa cenjie biu riu hada tiga hada ndugate ndi mundu wa ground ikiri roho iri oho tondu no ngimionaga na kuga ground ndiuga na njira njuga atiriri
Niĩ njemanagia na andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno. Na nĩ mathikagĩrĩria. Na koguo nĩ nyonaga maũndũ maingĩ mathiana gũkũ na mbere. Ndĩrona kĩrĩa kĩho rĩ, mbere wendagia ngari, no ndiraga na andũ a ground. Reke ngwe kari kanini mũtungatĩri. We wamenya kwendia ngari. Kĩambĩrĩria kwa andũ makorenji rĩ, ndambũrũkaga thimũ cia umoro ũguo. O thimũ ndambũrũkaga ciringi 100 ciringi 200. Ona nyũmba yakwa ya mbere ya gũikara ndarĩhire ciringi 300. Na ndĩrakwĩra horo 1972 kana 1954. Ndĩrakwĩra horo akĩndũ 2003. No nyũmba ĩyo rĩ ya 300 rĩ, nĩ njũno kore cirĩ 3 bedroom no ko hihi ndio nyũmba cia raithi. No yarĩ kanyũmba ga store karĩa karungwa stairs. Kuo to njikarĩte. Ndiarũgamaga. Ndaigagĩra ũguo na kĩongo, ngaikara thĩ. Ngakomera rĩrĩ, ngakomera hengũrũ ndagũrĩte, ngacoka tondũ haha na rũthingo rĩ, ngaigĩra mũtũngi wa maĩ na thutha ũguo, ngang'warĩrio ĩyo nĩyo yarĩ piro. Rĩu Kamau nĩ agĩtiga. Rĩu kuma hau rĩ, kuma hau rĩ, nĩ ndutĩte wĩra ikanga rĩa rori, kahinda karaihu mũno, nĩ thiĩte Gĩkomba, nĩ nyendete iratũ mũno Gĩkomba, ngĩhara. Mũthenya ndaharire rĩ, mũtumia wa neighbor akwa ngĩmwĩra niĩ ndainũka, akĩnjũria atĩ wainũka mbiri cio thogete nacio ciathira arabu no akũrehete ngĩmwe nĩ ng'ania, akĩnjũria nĩ mwarĩtie nake katakwĩrire, ngĩmũria kũnjwĩra ki. Kijana kwĩrwo kũ mũndũ nyoka ebangĩte, ngĩmwĩra ndanjĩrire toka, ngĩmwĩra we tareke nyinũke. Ngĩmwĩra tigana switchenda gohutie. He switchenda yendagia iratũ. Ndagũrire ndana ciringi ngwĩcia 100 rĩmwe, ndagũrire mwanga wa deep flying harĩa Setika Banners. Nĩguo ndothire ngĩrĩa nginya kayole magũrũ. Na Ngai witũ nĩ mwega. Hallelujah. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ ũheaga andũ mĩgũnda. Na no nĩ heaga andũ mĩgũnda nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Andũ aitũ twacoka mwaka mwerũ nĩ ndĩoka gwĩka barothi na Mr. Maina interview. Nigetha tũgĩe na maũndũ maigana ũna. Actually reke ngwĩre rĩ, interview yakwa rĩ, ona yarĩ ya tene. Na interview yakwa nĩ ya kũ-encourage andũ. At there's no situation that is permanent. Sure. Umuthi harĩ ũrĩrĩ rũciũ no ũkorwo cenjetie. That's true. No ngĩtuĩka atĩ after 5 years harĩa warĩ no horĩ no nĩ kwĩtaka mũcemanio ũrĩ ũji-evaluate rĩngĩ ũmenye atĩrĩrĩ what is not happening tondũ rĩrĩ mĩaka 5 mwana waciarwo mĩaka 5 rĩ aciarwo githira kĩna mĩaka 5 koguo aikora mwana ũcio nĩ arakũra rĩ aikora population ya Kenya nĩ irakũra rĩ aikora bũrũri nĩ ũrakũra nĩkĩ gĩgũtũma we ũkorwo remainite station ĩmwe kahinda ka mĩaka 5 at least you need to have some progress. Mwaka mwarĩ ngino kwa munini no mĩaka 5 no nĩ kuona change. Sure. O kahora koguo nĩ ndĩmatara na nĩ ndĩmahe ciugo cia kũmũmĩrĩria na rĩu ndĩmere no nĩ nyendagia mĩgũnda. Hallelujah. Wow. Good. Rĩu tũima haha tũragũthuka kũrĩa Nanyuki, Texas City. Nĩ twambire gũthiĩ break kidogo. Yes. Na break itũ ndĩarĩ njũru nĩ tondũ ngwĩciria December nĩ yokire kĩgĩa na maũndũ maingĩ mũno. Sure. Na tũgĩkora rĩngĩ tũtingĩahotire gũthiĩ na mbere na wĩra ũcio no nĩ maũndũ maingĩhire mũno nĩarikana nginya igongona rĩrĩ tũrekire Konza rĩarĩ rĩkorwo rĩa December no kalenda ĩkorwo yothe yarĩ njihũru twahotire gwĩka rĩa Miami rĩa Miami no rikana rĩa Miami rĩ nĩ twarĩ squeeze mũno kũmake sure nĩ rĩa happen fita hau mweri 5 na yes twĩkĩhana taito cia Miami tũraheana cia before Miami twaheanĩte cia Konza yes na rĩu tũrakeana Konza 2 na Konza 3 yes ũndũ ũcio ũrakorwo rĩ sawa rĩu tũtigĩtie Beula kũrĩa Malindi ndeciria by February ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩka actually kuma rũcio ndĩrathiĩ Malindi nona mũgĩthiĩ Israel niĩ mũrandiga Malindi nĩ tondũ ngiuma Malindi ngoka nacio andũ a Beula brot ni irathire kũu tondũ cia mũico rĩ cia mũico twaheire hĩndĩ igongona rĩa Konza hena mũtumia na mũthuri twaheire actually twaheire nyina wa Anikris. Oh wow. Yes. Anikris nĩ arahutĩka. Anikris nĩ arahũrire thimũ mũno na tũraria nake wega mũno na mũthuri ũngĩ warĩ hau atũtarire wega mũno no rĩu he mũthuri ũrahĩtirie kĩrathimo gĩake nĩ ũndũ wa kuma kanitha ĩtarĩ thiru he mũthuri ũrahĩtirie kĩrathimo gĩake mũthuri ũcio ndamuonete twathiĩte Thanksgiving rĩa mbere no niĩ ndĩrona mũthuri ũrahũraga ngita akahũra na ndĩrauga ndĩgĩtĩ ndĩrauga ũyũ nĩ ngũmũrathima na mburoti agĩthiĩ mbere ya kanitha ĩthirĩte rĩu nĩ wega tũra wĩkaga wega ndũkananoge tondũ mũthenya ũrĩa ũkanoga rĩ niĩ ngwĩra mũthuri ũcio nĩ rwĩmbo rwa Samirongo kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere
Jira yothe agenda kuko no gutigire mwako Riu Ngai aragerete njira aragerete. Riu kandi yake rari ndute. Anyita. Tareka kuhe githomo kio ndu ucio. Ni atiriri. Ndukana nogene gwika wega tura wikaga wega tondu muthenya kwiririkano. Tondu hari ukanogera ri, ukanoga umuthi na kandi yaku irarutagwo rucio. Mama. Ndio matigaga Ngai ndire hakuhe guka. Exactly. Muthu ucio noko angete ndaika icio 30 ri. Riu angire na bro. Makanya kira makiatiriri na ndagagito igwe. Rini rita riake. Mutumia momu ni US. Akimurehera indo. Muthuri ucio mira kanitha utari muriku. Allah. Mutumia ucio oire indo icio ngimwira ndugetie anjire. Ndiaketera iratu. Second time. Ya kuma kanitha utari muriku. Agithie. Rini rita riake. Na. Allah. Ucio nenda mahuga. Nani andikimui. Na manigwa raidira Ngai haria mbere managita ma. Akaina managita. Ningi no tingiona mundu uyu magoro yake ri nayo ma. O ni uyu muthi. Ekuinuka na buroti. No ndiamenyire kiuma. Andu a Ngai. Nuona wira ucio turarutaga mwega na maundu macio wikaga mega. Tiga utiro ukirogia Ngai atiriri. Niwe niguo njikire rutira Ngai mwega ri. Niguo ndikire maundu mega ri. Kai ngarathimwo ri. Tondu hau uranogera ri. Hau Ngai ari hau next. Ona he muire tu wahitirie buroti o uguo maridi. Eritu ahuru rute girigire weru. Rute girigire. Na thimu haha. Ekire atiriri by the way. O ete thimu, akira YouTube, akamiiga uguo. Actually gocia atometo ni Esther 6. Riu tiga ucio he nongi wa Gladys Batalita. Aigete thimu uguo. Koguo ure wari US amuona ri. Agire kumuhura thimu ni silent akamura. Nduniane mbeca. Riu uri acokire kuria thimu kuhingura uri. Aikora woi. Hetukire. No riu ri ari na bia agekate. Anyway, riu Ruthi. Yes. Gevito murathime na njokiria andu othe ngatho ari othe mari kanitha wa gwitu Sunday. Yes. No ni ngwenda tugitiria kiugo kio muthiri. Ngwenda ututhomera kiugo kimwe. Sawa. Revelation. Ndo githoma. 22:11. Na mujaji gita ile ndaheni ithatu. Amudoromia kanitha kwao. Amudoromia kanitha kuria thomaga. Aroka kunu getha yaguru ahurage. Ahurage gita kwa. Tukirukia service that man was there. Na faruti jabu nyagulia gita. Nyagulia. Wina gita? Ndina gita. Ni uhuraga. Ndi aturi ni ndo amuthuri ule witu ule. Ocio no waratuma. No na wahura gita wanyita. Ngwibundithia nginya piano iko no nyite gita. Kai. Batageri ikomuria maridi tauri kemora. Sei maridi tauri ya jikarire. Jimejaragia. Oyo abo. Oyo simba. Wamenya gita. Ona ine ngumihura. Baruthi ungimuta maridi angeria kundu kwa ajoni. Nuona ndathi ise gucoka. Barethere ke ngure one of your prayer request ngure advice. Uyu hoye Ngai muno gutubu menyage uririkanage maundu. Tondu nuona uyu ngimwikira ngari utuko mwikie butu umuthirurukie gucociani. Ucoke ukamwige na hau anyombe na yake angirara hau. Na uge atiriri ukwenda reti kumeendelea. Na rona tukio manyumba mzuri. Nenda ha thutha nyumba. Andu Ngai tuma ha tuguthie kuria mwena wa Texas. Na niko turagithie kuriki. Tukwaragi horo ariri. Tutiakorwo twarikia Texas. Yes. No neta twarikitie. Twathire thiko koyaga tene ndo events ile ciari. No tugithie ri buroti ciari thiru. Yes. No riu ri no menya twiraga mundu atiriri wona tugutumira map ubuke buroti. So ne manyitire buroti 1 2 3 uguo. What happened? Yes. Macinyita ri mathire thiko kona ithue. Matiare heire. Na niko turanire turauga atiriri angikorwo ya waku ni kunyitwo wanyitirwo andu ari hete ri na nitwaikira mwaka mweru ri please urehire tondu no uguo twaguthi kuria mwana Texas muthenya wa muthi twathi guciendia. Yes. Na citigate buroti 27. Yes. Only 27 only. Icio ncio buroti cia available na wona twauma haho uguo nikuo tuguthie na ko ni wenda utwika VIP. Yes. Ndeciria hena chance ya andu eri mangituika VIP.
kugate uragura buroti nya wongererwo kingi kimwe kuma hau mundu ngenda VIP ndangiona buroti cia hamwe exactly kogo buroti le cia hamwe cigitoma mundu atuike VIP no maita meri tu peke yake icige ni imwe kana igiri kogo only two people will become a VIP. Project ino ri ni project ngwiciria yaigithio ngwiciria 95% ni andu amari diaspora 95% ni andu amari diaspora kuma mabũrũri matiganite kuma nginya andu a Texas no magurite kuria Texas yo yenyewe ya kuria muri yes kuria andu a Germany kuria andu a China kuria andu a Switzerland kuria andu a mabũrũri macio mothe twacokeria Ngai ngatho tondu kunyita andu ayo othe ri tigwagiriru makiria na nyambe ngucokerie ngatho tondu ngwiciria wira ndi urutete ihinda-inĩ ne muno na we ni widanarega kurutana kambuni njui intentionally ndanarega kurutana kambuni imwe na ungirwa maundu maria marathiruka thiini wa social media ri mundu mugi ni egukwira atiriri kiria kiana tuma avoid some of those companies tondu wira wa wendia wa migunda ri interest yakwa ti mbeca iria itumagwo kana kiria ndihagwo ni maina nyine go na interest ya rucio rwa mundu ri uragura tondu gutiri kindu kiega ta umuthi Mr. Maina njuke kambuni-ini yaku njira mundu mugunda wina taito na tumuonia ni weno ingicia haha ingirira ni iroci haha na mundu ucio ne taito ni yoima na ni aneo gutiri kindu gi bata ta kiu koguo na no wega twiri andu let me caution people tondu umwe andu aria mendithagiria kambuni be very careful hindi uragura mugunda menya urenderio no na menya mwendia no dikanyo ndita statement yako menya urenderio no na mwene menya mwendia urenderio no na mwene mugunda no tondu mistake imwe tura make ni mistake ingi very simple mistakes ungihota guci avoid na ukorwo we safe koguo ngucokeria ngatho ndu ukorwo uri honest na kwenderia ndu kindu kina taito Faruthi yes kengwira tiriri gukorwo mundu ari honest ri tondu ria twarimia mine muthuri ari hatiriri to be honest is your choice. Yes, it is your choice. Igikunengera milioni ngwire utwarire mundu wi Mombatha ri it is your choice kana nyogo twarire milioni kana nyogo kutangirigire ho kana ona kumioya ure so it's your choice. Yeah, no umenya tiriri every choice has its consequence. Yeah, koguo ri undu wothe ureka ri umenyage nyuri maciaro maguo na njoke njire andu atiriri ni ngwiciria no Ngai kunyenda na gutuma na kunguria kumenya atiriri ati hingo ciothe ungiambia undu na Ngai ri ungitanga ikorwo ri mutongoria waku ri ndari hindi agagutiga ni undu ucio niguo ngoragwo na uma naguo na nikio hindi ria twaingirire tukiuga na turihoaga nginya migunda itu tukiambiriria ona tukirikiriria na kumianoiti ni tondu twi maundu mangioneka ni maingi muno na nikio tuhayaga muthenya riu ino no tuna 21 days of prayers no call one of my agenda ya mahoya makwa ri ni undu wa migunda na andu magura migunda ino itu ona ukumahoera nginya Ngai na kuhoya ni undu wa nginya andu aria magatutire migunda tutoi ni riku tukamahoera nginya onao na Ngai kuhoya ati Ngai atuteithie tukona asmuthia itai na mahitirafu uguo mahoya macio tugatiga tuhoyaga na turaga Ngai ni thengiu rikoguo mundu urenda kuigithia kuria Texas kuria tuguthie wona toima haha turendia 395 cash urihana meri 3 ni witikiritio ku hold broti ino na shiringi 70,000 icio ingi urikie kuriha within 3 months. Project ino ni njirigire ni ndeme mabara na of course igacokeka handu miti koguo ni kundu guthaka. By the way, we are talking of less than 30 minutes kuma Nanyuki town and of course less than 10 minutes kuma Naibo. Waingiria tauni ya Naibo okaga straight na ndakorire andu ingi matwiruragira haha moimete ku Nanyuki koguo no kira mundu Naibo ne aramenya na kuniku ndamakiri muno my neighbor mwana wa guka ndimwite oguo tondu no a step mother aikoragwo Nanyuki riu ni njira ne atuonaga twi site no tu ndimuhuragira ri akarega kuhurira itwa cemanirie hindi ya thiguku ndamwareke ngwira ni ndakuona ndaririkana ukoragwo Nanyuki no tundu hikanitie mwe hakiri ciakwa cinjiraga imweya koguo no wega ndimuririganie guku ni kundu kwega we ungigithia na ona we utareciiritie kuigithia please make a step of faith mwaka uyu uguo urambiriirie na no wega rimwe ugeka undu na witikio
tondu kire turakwenda ni kindu genuine na kire title deed na we utari weciria hi kuigithia na nyuki it's a good trial tondu na ni gwiciria ndiraingiria na nyuki kugerera project ino na ndikani ngigathie na nyuki tiga turendia na nyuki ndirari na kioneki gya gwathie na nyuki nginya ukuru-ini wakwa ona ndoi kana uthi na marindi sendio kana uthi nginya marindi yo no Ngai ni mwega tondu ndiragikoririe okuo Mwende wa matumbĩ angĩingĩra ndege yake. Mwende wa matumbĩ rĩ angĩingĩra agĩthiĩ kũ? Na mũgĩ wanjorogire mwende wa matumbĩ wona kuma mbara. Angĩgaria rĩrĩ rĩuga nĩ mwana wa mau. Aya brother you diga 27 na reke ngwire ũgĩthikĩrĩria president witũ arĩ o mwende wa matumbĩ. Bale hena kahito reka andũ a matumbĩ kana tũkĩambia kwendia matumbĩ. Andũ a matumbĩ nginya ũrĩa mwari wa deputy wa president arenda matumbĩ na gaturori university. What is there is a secret in eggs. There is a secret in eggs. Go gari no nyenda utuhurire thimu na Mr. Maida namba citu ni 0798 ne yakwa 0798008008 kana ya Mr. Maina niyo 0720203721 0720203721 no komerite Ngai baba ndukareke project ya Texas ithire itagurite. This is your high time ugoro gikagwa to the project yo ni guthire rathira turario horo wa Buroti 27 na icio ni ciaria maigithitie koguo there people would feel ati tondu thigũkũ nĩ ciathirarĩ barothi cirĩ oho tarĩu he ũmwe ararĩhire ajũ barothi cirĩ oho iria ndaigithĩtie na amwe cirĩ oho ararĩhĩra koguo rĩ ici 27 itigarĩte rĩ aria na ithuĩ rĩu tutanakinya kũrĩa na nyuki nigetha onawe wĩgĩre mweke wa kwĩyonera gaburoti kamwe kũrĩa Texas City na nyuki na ngwĩre kĩrĩa gĩtũma igua ndaigua na ndari ũhoro wa andũ arĩa magũrĩte nĩ yaku nigetha ũmenye o mũndũ aroka na kĩoneki gĩa bũrũri ũrĩa akoragwo akorwo mũndũ ya Australia ararehe kĩoneki kĩa Australia Texas akorwo mũndũ wa Switzerland akorwo mũndũ kũrĩa Sweden aroka na kĩoneki gĩa kũrĩa Sweden akorwo mũndũ kũrĩa Italy andũ Italy marugire tũtimageithagia akorwo wĩ kũrĩa Italy diaspora no tũtimageithagia tũgũkũgweta Italy wega tũgweta Rome kwa we ku na bio ni uramenya ure Italy kuhana uguka na o Italy ukaurehe guku kugu wakora thini wa estate ino ri igakorwo ina meciria mandu ingi koguo no gakora maundu maria marekwo guku ni maundu mandu maimite mabũrũri ma nanja aria maciarirwo Kenya moka na mauge matiganite riu koguo no utwaririe gwatukira 0720203721 ni ya Mr. Maina kana 0798008008 sekiwa kĩa kuna ngirisho 70 na wikore wina mweke ucio wa kuigira buroti kundu guku wona wagura buroti nya ni ukuingira kirafu twitaga Texas City VIP Club haria uragia na mweke wa kuongerera kĩa gatano free na ugacoka gwethera handu hamwe buroti icio ciothe igakorwo ci handu hamwe rocio gakorwo mwe andũ marikania atiriri ati thutha wa project ino yothe Texas City guthirari he buroti imwe plot number 87 ĩrĩa tũmĩtengire tũkĩmĩiga kando tũkiuga atiriri wona tũrĩkia maũndũ maya mothe rĩ nĩ tũgathondeka draw ĩrĩa ati he mũndũ he investor ũmwe wa Texas City ukahota na buroti ya 395,000 for free na mũtungatĩri you preside over that one you be the returning officer on that day andũ makona wĩigĩrĩrĩki na ati he mũndũ ũmwe ũkagĩa na buroti ya tũhũ ta imagine no rikana ũndũ ũmwe mũndũ VIP rĩ agũrĩte buroti nyaka hewe ĩmwe na ora for ticket ikarũgamĩrĩra buroti ĩmwe koguo wena ithano ri ena for ticket ithano koguo chances ciona ciake cia kotana ginya no engiri cikiororo iguru no tutikuga ati cire iguru tondu na we mwe no ahotane guti mutangi hotana uma ni ati wa ithano ri ena ithano wa mwende mwe ona hindi we ngiore warire ngari ri aria ngana buroti angaigiri na kwina maire nginya turenye na ithano tutio no mundu menya kahotana buroti yes riu na no ndimwe wega ndimaririke ni ndimo memba kuu na kire kituma Ngai andeithia muno ngona tubeca ngakorwo ndi mu member of project yothe turendia nigetha at least ukamenyaga ona baruthi ni aceraga kundu kuriku kugu kuri itari member by the way no beura na kire gitumite ngo itari member beura ni tundu ndi mu member Diapwani na beura na Diapwani ri uthia maguru kugu ri gutwika member guku gwakwa ri personally ni kurandeithia tondu one ndatuga member niki nigetha ona ni ugituika beneficiary ya kundu guku ri no ndeithia kung'etia uria gwakwa guikaire
Kugu ndungituika member kindu ramenya. Tareke nguhethirie ingi. Nona ng'ang'a waku. Mekere na yori. Yes. Umuthi buroti ya Texas ri. Nituge fareo ni gukethondekwo. Na nituge we ndugathie kundu kuo uguo. No nona karanja waku. Nona hare agatuika ni hindi araingira class 8 kana arathie form 4. Ngwira kaundu kamwe. Ino no umiendie. Urihe githomo gaka nginya kia masters na PhD. Yes. Buroti yo hau uguo. It happens. After na mundu ajiria tiriri ni ndaugire ndi andu agutira ngiga police ciga goteka cia githomo ri bende kama ko university na buroti tono no kunyita ukanyita no buroti ukanyita wendie tumia ndaturia agurire roiro 5,000 5,000 milioni 22 na uri milioni 22 ya ndo agikana no uko kuonekete ona tiga 5 kwina ya 10 tiga 5. Thank you so much muthi na mbere na gwitia mapu thini wa namba ya baruthi hena ya 0798008008 kana 0720203721 toma hatu guthie nginya kure mwena wa Texas na Nyuki koguo mathaa macio magituko tukaria nyu twikuria diaspora ya na Nyuki. Yes no agithio ni elda murataguo ni Igua twina elda haha riu ndambia kuhurwo ni elda immediately kwa jeno wa PCA social mwathani ya gosho riu ni amenye hena elda haha no PCA koguo ri no na PCA anyu neno itira ihaniriirie ni kwenda kugo ndu tondu ungikewa atiriri ni mundu atiriri na we mundu ni watongire we ukamura eni mwathani agocwo amen ndukana mwira atiriri we tigana nie we kirathimo kiu giothe giokamukagira wira kebani uguo adiko jeta turekera revelation cigana 22 ni wakwa ngukira oguo kuguririo 22:11 kiugo ngutigira andu aya Ngai getha tuhorane na inyuĩ na njĩra Ngai wamwe amũrathime ngerekererie kĩrathimo gĩkĩ no tũthomere hau kiu nĩ message yetu kuhunjagia ũmũthĩ he mũndũ ũrĩ what do you mean to be a member ngugaga atiriri gutuĩka mũmemba rĩ nĩ gutuĩka investor thĩinĩ wa project iria tũrendia nigetha ati tugakoranaga nawe site ugakoragwo na garuthie kuu onake nĩ arĩ gatĩri kuu tondu no kugeria ndĩrageria ukirora tondu ndamenya no kĩrĩa na tũmaũndũ tũingĩ no nĩ wega rĩrĩ at least gakorwo ndĩ mũmemba ngakoragwo na gaburoti ona nĩ kũu nĩguo ndĩramenya mũndũ gwĩtwo Naomi K onayo ũkĩũgĩa gaburoti kũu na Gladys Bato nawe wĩbange ngũikĩrie mabu wĩgĩre kanyamu kũu nĩ ũndũ wa rita ndu gucio no murenda ku investor ginya iretu to marathi makwira mukuru ni thomire muno yi na no ndiona andu egu kairita kale wao rita no Gladys Bato haya tuthie kugureria 22 mweri wa 11 mundu uria wikaga uru ni athie na mbere na gwika uru nake uria kimaramari athie na mbere na kumaramara na uria wikaga uria kwagiriire athie na mbere gwika uria kwagiriire ningi uria utige kugurira we ningi uria mutheru agithie na mbere gutuika mutheru kile kiugo ya kuhinga muthenya wa mũthenya toguo na riri nguka onarua Bwana siwe amen ukorwo ari kangi ko ndimegunda igana ona uo aroko onarua agokona na nego kana kiheo kiheo rio nakio na akahe o mundu kuringana na uria neka Jesu agitiga bwatiriri uguo mwana ndathi uguo no gogoka Jesu akiugira arutwo ake uhoro amerire ciugo ici mwathani ndagutene tondu wa kiugo kia muthenya wa umuthi we mwehokeku na wagiriire we wagutio na gwekirirwo na kwambarario ni tondu we muthingu wauga wa guthi na mbere guthinga athinge Jehova na wa kumaramara thi na mbere kumaramara wa guthera there na wa kwagana gane piu no ni uracoka ona ruo gaturume ka uthingu Jehova twahoya tha ciaku kiambiriria kia mwaka uyu twahoya tugi waku gutwarana hamwe na ithui twahoya tha ciaku gaturume ka uthingu ikiambiriria gia gukobarothi TV mwaka uyu Jehova ni ndaria kirathimo iguru ria andu yaku
ndaria kigarathimo iguru ria Mr. Maina na Farothi mwathani twarathira mwaka uyu wagirire omwe witu twaria kiambiriria giaku Ngai no hotani wa ritwa riaku twaria maguta maku moka iguru ria andu aku Jehova na tondu Ngai no mahingura maitho na wamaracuria maitho mao wa mayota okuno guorio wa kiugo giaku umarathime umeke maundu mega ndamawera grace ile kumateithia thikũ ici 20 na mwandu me mahoya umahotithie na uhoti uyu umatindike mwaka uyu wothe kuogoci na gitio kia ritwa riaku Ngai witu ni twagutia na twakunenehia ni macoka imehuko-ini yao ni merutira maruta mao Jehova mari kiambiriria kia mwaka uyu ni ndaria kiugo giaku gia kirathimo ni ndaria maguta maku Jehova ni ndaria hinya waku Jehova gaturume ka uthingu umarathime umeke maundu mega no makinyirie tha ciaku gaturume ka uthingu na ithuĩ tukimagara muthenya wa rucio oke na Farothi mwathani twaneana moko-ini maku tutongoria aria othe tugatwarana hamwe nao twatiga kanitha waku twatiga wĩra ũyũ moko-ini maku Jehova witikire kumeka maundu mega na guturigiceria andu aya twendete muno mwathani tugitungana no mitambo-ini na Mr. Maina twaria hinya waku no tugi wa ritwa riaku Jehova korwo na ithuĩ Egypt mwathani na aria othe tugutungana nao ni njui kule andu ingi maratwetha magituria niko tugatungana Jehova twaguthaitha ugako hamwe na ithuĩ thikũ icio ciothe tugukorwo nginya Israeli mutura muoyo na gucoka ni twehotha moko-ini maku witikire gwitwo Ngai tuteithie kurugama na kwihanda na kugera njira ciaku ni tondu ni wagiriire mwathani tukihorana na Mr. Maina magithinyanyukie o mundu kure guothe aguthi Ngai ndahotha o mundu nginya eroreria witu moko-ini maku tugitire no turithie ni tondu ni wagiriire na ni wega-ini waku Ngai no murugu wa Jesu Kristo na wa roho mutheru wa Ngai nikio na twacokia Ngai amen and amen. So thank you so much, God bless you. Tucemanie kuria Nanyuki, Texas City. Aiko ni kwenda mafu ukuhoro na baisho dagu igirira hau etia mafu Brotisho 27 tukoro tugiciugera uhoro ona ihenya no ngenda igiri ni ukuona ngenda ithano ni ukuona ngenda inya uingire thiini wa VIP club ni ukuona sukogo oka inbox getha horo cio kolumuga thogora cio wa 395 ni inclusive of title deeds in case ikona kiuria kiu na no wigirire deposit ya shilingi 70 within 3 months okororeketie ishugi. Thank you so much and God bless you. Idona he muroga VIP Texas save for me. Good. Ugo cio no mundu aingira VIP ona wewe wenda kuingira VIP no kwanĩria kwanĩria na ithuĩ kwatukira inbox citu 0798008008 kana 0720203721.